Amu nĩ njũĩ ndũrĩ wanogio nĩ ngogoyo. Good afternoon. Ũrarĩra Madaraka kũ? Bũrũri ũrathiĩ atĩa? Kanyina nĩwo thingataga gĩthaka, ndirĩ ndanogio nĩwe, ndoraga na maithori, ona angĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro, kwanyu nĩngatiga gũkana na kandio iki. Ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ ta ũyũ ũngĩ ũũ, kanjĩra ndĩcapa na nĩ ngima ya mũrara, ndĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia, no kanjĩra ĩyo nĩ koko nyongerere thakame. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ, ũgĩe na mũthenya mwega na mĩaraho mĩega ya Madaraka ũcio. Na gũtũmĩra marũa ndari ũgĩthoma, ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya, nĩ wage toilet paper mũndũ wawe nĩ kũnyarara, no ta nderithĩtie ndari ndaigaga kĩgĩna thĩ. Rũcinĩ ngũria ndari ũmenagĩra kĩ, wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga, mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ, mũndũ ũcio ũngĩkaga ndia ngakũhe makururo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ng'arũ wĩ kũrĩa Limuru ĩratatĩra nyũmba, asante sana. Jose Mark wĩ Kaguda Road, asante sana. Happy Madaraka Day Mũrũngarũ broka ya ng'ũndũ kũrĩa Keno. Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete, onakorwo nĩ rĩera ndirĩ ũndũ ndegete, ngũtũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia, nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu. Gũtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu, na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩ airĩtu, kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ, ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩ o thutha. Thengiũ mũno ngatha ya Kĩrĩnyaga ĩratatĩra Sosian Estate. Ona angĩkũrũmĩrĩra mwendwa atigũkĩga, nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa, nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we, nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ. Mũirĩtu mũirũ mũno ndakaruma ndirũ, na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire, ona mbura ĩkiura kwanyu ĩrinde makinya makwa, we kabairire ndira na ndiendete gũikia moko. Ũguo nĩguo ngogoyo ya ũmũthĩ yambĩrĩria. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Madaraka Day, twambĩrĩria na Mũsaimo wa Njeri Simon Kihara, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũhe pole sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wake Brian Mbũrũ Kihara. Pole sana Mũsaimo wa Njeri, Ngai witũ ndagũtiganĩirie, arĩ o hamwe nawe mahinda maya maritũ ũracakaya gũtigwo nĩ yua sana Brian Mbũrũ Kihara. Pole sana Mũsaimo, ũmĩrĩriai Mũsaimo wa Njeri andũ a Ngogoyo. Mũndũ namba yake ya thimũ nĩ amũhũrĩre amũmĩrĩrie, nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake Brian Mbũrũ Kihara. Pole sana Mũsaimo wa Njeri. Nyĩmbo cia bũrũri back to back. Ũmũthĩ nĩ Madaraka, Kenya tũrenda thayũ. Ngogoyo ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kwenda bũrũri. Ihinda nĩ rĩkinyu rĩakae kĩmerũka, twĩhinge kũrĩa na kũnyua, ĩtũrie Ngai kĩũria, ũyũ mwaka wa hiti ndũrĩ mũrĩranĩro, mũthenya tũigio nĩ Ngai noyo rĩ bata nake. Kuga ndigacokera ihĩtia ndahĩtirie, nyongi nĩ kĩgimaga ĩkarũmũkia rũnyondo, Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie, ũiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya. Mũmenye thũ itũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna. Tũnine ungumania tũronge Kenya icũrĩ. Mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya. Kabisa. Arĩa twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakuĩra mĩgongo. Tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda. Arĩa twacagũrire nĩ mwaigua ndũmĩrĩri ĩyo. Geithĩka mũno yũriũri wa mĩtumba. Mbũrũ wa mũrĩithi nĩ ndakuona wĩ ngari-inĩ ya 2NK KDD 206C, wasalimia sana. Gwĩno ĩkugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaiwonaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ. Ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ nayo njigue ĩrĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko. Tũgĩe wendo wa ngoro ti ta ũrĩa wa Judasi komũna kaigũa nyina ĩ wendani ũrũme nyambo. Ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwaga tahĩkio ĩ Kenya tũrenda thayũ. Ĩma kuma gĩcũa-inĩ gũka gĩkũyũ-inĩ gũthiĩ ũkabi-inĩ rũgongo rwa bũrũri ona ithũĩro na irathĩro guothe tũrahoya thayũ thayũ thayũ. Ũcio nĩguo ngogo ĩkoragwo. Nyũmba itũ gĩkũyũ kũmwĩra na iyũ na iyũ mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakũya rĩngĩ. Ngamĩra yahoire handũ ĩngĩhũa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra ĩ mwene ahoyage ũraro. Njohi ĩno ndiĩkerũra nĩkerũrwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ ĩ na ithuĩ tũrĩ honge. Kariũki mũhĩa mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira ĩ Ngai eke kwenda gwake. Ĩni. Eke ũrĩa endete. Hao nĩ ogua Gacerwa ĩ plus thengio ndakuona. Morgan wa Bangainĩ nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ Madaraka Day. Njaũ wa Mũratha arĩ thingira rwai nĩkuo ĩratatĩra. Thengio mũno Kerũ wa Ujei. Ĩratatĩra Ujei ĩrĩkũ ũmũthĩ? Na njĩragwo wĩ investor wa Ujei nyingĩ. Wambũgũ na Mũthengia mũrĩ ũthaya nĩ mwageithĩka. Happy Madaraka Day. Harĩa hothe ũrĩ ona arĩa mwĩ nja wa Jamhuri. Happy Madaraka Day. Maina wa Mũgeka ũrĩ o Kamuru. Petra Njeri thengio kwaria ti gũtua cira. Mbũrũ wa Mũngai Kiambu High School kũhana atĩa? Kũhana. Adams Nyaga Gĩcobi, habari ya Kirinyaga ndugu yangu. Ani Jerry, happy Madaraka Day. Nawe na namba hũthũ nĩ George Best Njũgũna ũranjĩra ngũgeithia tigeithia ngatha yakwa Ani Jerry. Thengio mũno George Best, ngatha yaku Ani Jerry nĩ ĩgeithĩke na Madaraka Day. Thengio mũno Mose Mtulivu. Mose Mtulivu arauga arathikĩrĩria ngogoyo arĩ kũrĩa Serengeti Gardens. Happy Madaraka Day Mose Mtulivu. Atongoria nĩ inyuĩ ituge thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ na to gũthikĩrĩria tu mũhingie ciugo ciarua. Atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Kabisa. Nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ athekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Na ndũkamene mwaria njarie atumũraga ngĩri maĩhiũ. Mwaria njarie nĩ taniĩ mũmemerekia. Ngai akiũmba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na karaka mũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na ndwoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie. Kabisa. Nĩwaigua ciugo icio, ciugo cia goro cia mũthuri wonaga haraihu Joseph Kamaro Macharia wa Wanjiru. Atongoria mwĩgũtũ. Atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na tikwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Kabisa. Mwaria njaria ndamenagwo andũ aitũ hau nĩho njetereire atumũraga ngeri maĩ hiũ. Ndũkamene mwaria njarie ngeri metumũragwo rĩrĩa ĩrĩ hiũ ndeto Kabisa. ciana nyunjurĩ nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgĩ nũ ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetha thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Gavana nĩ hanyumania rĩu. Ndakuona Shiro wa ciana geithĩka wĩ ngiraũndi eh? Diana wa Mutuba geithĩka mũno wĩ kũrĩa Ruiru thoko. Diana wa Mutuba, happy Madaraka Day. Atongoria nĩ inyuĩ ituge na mũtikoe njũgũma nĩ ũndũ wa ũthamaki. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ti wa gũtũũra. Thengio mũno Ani mwendia wa iratũ kuma Omoro. He ngwĩrĩga tene Ani mwendia wa iratũ Omoro kũhana atĩa? Ndũkĩmere happy Madaraka Day andũ othe a Moro. Andũ othe a thoko ya Mũthurwa nĩ mwageithio nĩ Kanyĩrĩ. Kanyĩrĩ anjĩra etereire rwĩmbo Kenya ya Ngai. Back to back. Ngugoyo nĩ tate. Nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahuragĩrwo kana nĩ ĩrĩa itũ mwahunyĩrĩra yainainio ta thara tetarĩ mwene kuma ũmũthĩ Kenya ngũmene Ngai ngũria yahũrĩrwo ngengere nĩkĩ akorwo ĩrĩ thirĩ nĩ njĩrwo ndĩhe tondũ ũrĩa warĩho nĩ twarĩire na thakame nyingĩ Ngai arokumio. Kabisa. Maina wa Karimi geithĩka mũno wĩ Kĩbunja Moro. Happy Madaraka Day. Ndũire njetereire mũnyumbũrĩre tharaita ĩno nĩrĩ kwĩtarĩ mũtegi na mwacokia ndeto yanyua kagera na rĩkuonwo nĩ aka ndĩrĩ Elija kũigua ta ingĩrĩra ndaririkana Tũgũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere na rĩu nĩ Kenya gwa mũgoto kũrĩa ũkũmĩendia kũ Kenya ya Ngai. Ona no ũngĩmĩgũra. Thengio mũno George wa Mario wa Farm Yard Enterprises kũrĩa Nyĩrĩ. Geithĩka mũno wa Mario na ũgĩe na Madaraka Day njega. Thaa 8 tigĩtie ndagĩka 7. Mũrata kaĩ ũtangĩrigwo nĩ tha nĩ ciana na thuri ona atumia korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya pawa no ũmenye ũthamaki nĩ wa Ngai. Kabisa. Ũthamaki ũyũ mũkinyĩte na gũtirĩ ũngĩtha makata Ngai mbia mũrĩ nacio na ithaka nene gwaka harĩa akuire agĩcaria ngemi. Thengio mũno Ng'ang'a wĩ kũrĩa bũrũri wa Japan. Ng'ang'a nĩ wa kuma kũrĩa gwetagwo atĩa Ndũgino kũrĩa Nyahururu, eh? Mũrata ngwenda wĩyũrie na ngoro mbarenge tũrĩka we tondũ ũrĩ mbia nĩũkũhaica ngarawa na ithuĩ tũthire ũrĩa haga mĩtĩ kana nĩ nyamũ atongoria kaĩ mwariganĩrwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmekundĩte ataĩkio narua. Kabisa. Ona Jora Mumburu akenetio mũno nĩ rwĩmbo rũrũ Kenya ya Ngai. Nĩguo mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai mata marĩ rũhĩ nĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wa kengi nyĩtio na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũkĩre tuĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya ndarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno. Ĩma Mwalimu Zablon Mushiri kuma Kirinyaga happy Madaraka Day. Nĩguo mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai mata marĩ rũhĩ nĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wa kengi nyĩte na ikinya Ngai twakũhoya ũtũhũgũkĩre tuĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya ndarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno. Kabisa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana baini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiver, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiver rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu, akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Ici mbeca thikũ ici itiraigana ta rora rĩu ici ciagũra maguta igũre thabuni na igũre mũtu ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara. Hĩ maya mathogora maracenjia ta kĩmbu ũrĩa wamatiga ũmũthĩ tiguo ũkamakora rũciũ no kuongererwo kuongererwo. Ndũkamakio nĩ mathogora ma indo kũhaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithanwa makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha, Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 ũige oda yaku. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni WeGo. Gũkũ kwa WeGo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia WeGo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Hi wakaiga Yo! Ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka ai ciuma igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara. Kaĩ itarakĩmenyire thiri nĩ Force One. Atĩ Force One? Ĩni, Force One nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe. Ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ, Force One ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force One no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Ah, nawe mĩnyoo ũmũthĩ nĩ ĩkũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force One. Force One nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force One Super na Force One Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force One kuma Hikem Essentials. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Mũciĩ wa tũginotana na titagũkũ kumagwo nĩ thaa 8 cia mũthenya na tũtirakerũra tondũ wa itũmi citiganĩte tũrĩ atigane Professor Ngugi wa Thiong'o tũtingĩkerũra Professor ararĩ mũndũ witũ mũno gũkũ Ngogoyo-inĩ. Ningĩ nĩ wakĩigua Musaimo wa Njeri nĩ aracakaya gĩkuũ kĩa mwana wake Brian Mbũrũ Kĩhara, nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ gũkerũra. Mugene motare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. President William Ruto augĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩrengwo igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩndĩ matirĩ na bata na nyũmba cia thirikari nĩ magunĩka. Rĩu nĩ ekwendekithia mbunge ĩhĩtũkie watho Wa kũmahotithagia kuoya ngombo kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba icio cia thogora wa thĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Homa Bay hĩndĩ ya mambura ma Madaraka, President augĩte wona watho ũcio wahĩtũkio, aruti wĩra acio nĩ marĩhotaga gũkomba gũkomberwo nginyagia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 cia gwaka mĩciĩ yao na njohoro cia gĩkĩro gĩa thĩ. In recognition and appreciation of the sacrifice made by patriotic Kenyans through their contributions to the housing levy, I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings at a single-digit interest rate applicable towards any housing unit in the market. This facility will also enable contributors to offset existing mortgages, offering greater flexibility in their housing journey and allowing many to significantly ease their home financing costs. Hamwe na ũguo, President augĩte mathĩna marĩa marakoretwo magũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA rĩu nĩ matuithanĩtio na Kenya nĩ marahota kũrĩhĩrwo ngarama ya ũrigiti nĩ SHA gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Word is beginning to get out throughout the nation that SHA is working, by which citizens mean that the transition challenges and teething problems are now behind us and universal health coverage is now serving Kenyans and leaving no one behind. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority, a resounding vote of confidence in our reformed healthcare model. We are now recording an average of 50,000 new registrations every day, a clear testament to the fact that Kenyans have embraced a system designed to guarantee access to quality, affordable, and dignified healthcare for all of us. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. Nake munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra ya kũhũra njeki honge ciothe iria iciarithagia ũtonga wa bũrũri. I am equally persuaded that we as a country, and with you as our leader, we are also creating a more inclusive Kenya. From an economic standpoint, for a long time, the investment of national resources, especially in supporting the value chains from where the majority of our people derive their income, those resources have sometimes forgotten certain sectors. I am glad under your administration, Your Excellency, we are spending more money not only to strengthen the traditional value chains in tea and coffee and all the other important crops grown in our country, not just in livestock development, but we are also spending enough resources to provide support to fisher folk and make sure our country maximizes from our blue economy resources. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athingatĩte thirikari thutha wa kũhoya mũhera kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z rĩu yambĩke mĩhang'o ya kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo kana makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ya President Ruto. We have had a lot of issues. 2 years ago, we were on the streets. And even last year, they were on the streets, the Gen Zs. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made. The speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history. Bũrũri ũkĩhingia mĩaka 62 ya wĩyathi, matũũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ makinyĩrwo nĩ motungata ma mũthingi ta thitima na maĩ matheru ma kũnyua na kũhũthĩra. Na gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi a mũcere maugĩte matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra. Kuona barabara cia kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao ya mũcere itigerekaga nĩ gũthũka. Maugĩte mĩaka 62 nĩ mĩingĩ mũno bũrũri gũkorwo ũtebangĩte gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa marĩ o kuo o nginya hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mwega nĩ maĩ megĩko mũno gũkũ Mwea, tũngĩakuire tene nĩ Ngai ũtũtethagia. Gũtirĩ tũnua kanaro, gũtirĩ kĩndũ tũrakũngũĩra, nothing. Niĩ itangĩona maĩ na barabara ici cia maĩka-inĩ cithondekwo wega ndige kumĩragia mũcere na thĩna ũcio ndĩrarĩa ũmũthĩ, ndirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndĩngĩkenerera 62 years. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga rĩrĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka 62 ya wathani mũingĩ gũkorwo vĩtũkĩire thĩinĩ wa thirikari 5 kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna maĩ matheru ma kũnyua, barabara njega o vamwe na gũtambio gwa thitima thĩinĩ wa matũra matiganĩte. Ta rĩu gwitũ gwatũraga gũtarĩ thitima, no rĩu gũkoragwo na no nĩ mĩena ĩmwe na ĩmwe gũkũ ũndũ nginya gũte thitima. Nĩ ũndũ kũrĩa andũ mekĩrĩrwo thitima nĩ kũnini gũkĩra kũrĩa arĩa matarĩ. Icagi imwe itĩ thitima nĩ thĩna mũtheri, nĩ tũtandĩka gũkũ nĩ ndogo, mũndũ amira akakoragwo ambua no mbirũ. Ũmũthĩ tũracerekea mĩaka 62 kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi, mĩaka 62 ya nduma tondu thitima matũra-inĩ itĩrirekĩrwo ikarĩkio, mĩaka 62 ya kwĩthambĩra barabara nĩ ũndũ nĩ ciatuĩkire ndamu ikoragwo njega. Mũingĩ matũra-inĩ makĩria arĩa makoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa gũkoragwo gũgĩkũrio mũcere nĩ maugĩte mĩaka 62 manyuaga maĩ matarĩ matheru. No maĩ ma kũnyua mũrĩithi nginyagia ũmũthĩ icagi-inĩ gũtirĩ maĩ tũngĩnyua, nginya ngarigwo atĩrĩrĩ, the corporate social responsibility ya National Irrigation Board rĩ kaĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ? Kaĩ mathũire arĩmi atĩa ũma marehagĩre o maĩ maingĩre mĩgũnda-inĩ magakũria mũcere, maĩ macio magacoka makarutwo makandrainwo magaitĩrĩrwo rũĩ me ma gĩko, na maĩ macio mũrĩithi nginyagia ũmũthĩ nĩmo arĩmi na ciana ciao manyuaga. Nayo thirikari ĩ tondu mbeca citũ ĩ marathiĩ gwakĩra Raila nyũmba mũgũnda-inĩ wake na titũ nĩ yake, koguo mũndũ ona nyũmba ciakwa cia bonda mũgũnda-inĩ wa mũndũ ikũrigie nake tondũ titũ nĩ yake, ndũyũka wake gwakwa ũcoke ũnjĩre atĩ nyũmba nĩ ciaku. Ona gũthũka kwa barabara thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea vamwe na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ ũgwetetwo na njĩra nene rĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 62 ya wathani. Thĩinĩ wa skimu ĩno barabara ikoragwo i mbuthu biũ kuma bende ya Mau Mau kuna gutiri barabara ona ĩmwe tũngĩgatha. Ndiana Central ciambe itige gwĩkĩrwo rami ibingĩrwe biũ nĩ tondũ namo nĩ megwatĩre tene, rĩu rami icokue Gĩcũgũ na Mwea. Nĩ Madaraka rĩkũ tũrathiĩ gũcerekera andũ maitũ me ndoro nĩ ta ma Mwea mĩcere-inĩ gũkũ rũgongo no ndoro, barabara ciarĩ ciambĩte nginya cia rami nginya ũmũthĩ mathamirie mbeca makĩruta mbanjeti-inĩ cionde gũtĩ barabara. Kumĩria mũcere mũrĩithi ĩtĩ Trump no tugakira tu tondu tutire mundu wa gukiririra, gutire mundu uratunengera kiande tungirira, gutire mundu ona umwe tungiuria kiuria tondu ona anja ona mo matire ta muikari wa guku Mwea miaka yo 62 ndiretha kindu gia gukenerera ngaga Tuaga maĩ ma draini ma maĩka gũkũ. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngugoyo nĩ tate. Wimbo ninaimba oh, sio wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu amina. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Akili zangu nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako, bibi yangu na watoto oh, nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, Sitakuacha milele. Kabisa. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Matajiri masikini yo, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Kabisa. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Nema etagwo Kakai Kilonzo, Kenya nchi yangu, hatutakuacha milele. Muharifu twakujua, muharifu twakuona tu. Muharifu twakujua, muharifu twakuona tu. Kulani zako zazijua, lengo lako twalijua tu. Kulani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibiewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibiewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Na tukorwo turi andu mendete bururi wao, eh? Twende Kenya itu tutire ngima. Thengio muthuri ugwitwo Gabriel Ithumbe. Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Na yeye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Na yeye azidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Thengio muno Kim wa Safaricom. Ũranjĩra njĩre andũ akwa nyuge Five Ward Happy Madaraka Day. Jira wa starehe. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wacha wao waporomoke. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Committee Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana baini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva, no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Ihinda rĩrĩ maũndũ maritũhĩte, andũ nĩ maretha kũndũ mangĩhonokia mbeca makĩgũra indo ciao cia mahũthĩro ma o mũthenya, na gũkũ ti kũngĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers. Kanini Haraka Wholesalers mena mathogora ma mwanya kũrĩ we mũkenya ũrenda kũhonokia mbeca. Na to ũguo tu, tarĩki 30 mweri ũyũ wa gatano, barabara ciothe cierekeire Naivasha kũrĩa Kanini Haraka Wholesalers magakorwo makĩhingũra nduka yao njerũ. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Mũciĩ wa Tuginotana. Ĩ na tita gũkũ kuma gũthengio mũno Sami Kĩgo. Sami Kĩgo nĩ ndakuona ũgĩtia nyĩmbo cia mwarimũ James Mbũgua, nĩ ngwetha ngĩkorwo he ainĩire bũrũri. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra Madaraka Day ma mĩaka 62, koguo nĩ kuga ũmũthĩ ngogoyo ĩrarongoreria nyĩmbo cia bũrũri. Twende bũrũri witũ. Rembesha Maisha nĩ ĩcokete na imanjĩka cia mbeca nĩ irehotanĩrwo na njĩra itiganĩte. Ũrabatara gwĩka ta nĩgetha ũhotane imanjĩka ici cia mbeca thĩinĩ wa o tabarĩra o tabarĩra. Oya thimũ yaku, hihinya *272 *1#. Ũkũhihinya *272 *1#. Njokere o rĩngĩ tondũ Rembesha ĩcokete na mũrurumo mũnene mũno wa ũhotani wa mbeca itiganĩte o tabarĩra-inĩ. *272 *1# ũcoke ũrũmĩrĩre marĩa ũkwĩrwo. Warĩkia ũguo weterere thimũ kuma gũkũ kwa Inoro FM. Wĩnyegenyũre rĩrĩa ũkwaria cia bũrũri. Ĩgaka kanyegenyũri ndaremo nyegenyũke na muona mwana nyegenyũka mũige mũthia thĩ kĩgũta gĩtirĩ kĩene ndamwĩra mwe nyegenyũke gĩtingĩgũra ndamwĩra mwe nyegenyũre ngũria warakara nĩkĩ ndakwĩra wĩ nyegenyũre na wanyimbe nyamĩromo ndamwĩra nyegenyũre ngũria ũgakĩgunwo nĩkĩ warega kwĩ nyegenyũre na mũthia Njĩra wa starehe bucere wĩnyegenyũre bũrũri nĩ mũritũ ũyũ. Mwana wa ngatha nĩ mwega ndakwĩra we ndangĩrara mwana wa ngatha no mwega ndakwĩra we ndangĩrĩ. Ndĩrenda mũnjĩtie nyĩmbo cia bũrũri munjugatirwo bũrũri. Kĩrimũ gĩtirĩ ihaki ndakwĩra we rĩrĩa wakĩra rĩrĩa ũgũtara kĩrimũ ndakwĩra we kiugaga nĩ ngũria ndĩthiaga na ũ ndakwĩra we ndariugaga ngũria ndĩthiaga na ũ ndakwĩra we ndarĩtinda. Madam J nĩ waigua ndĩrona ũmũthĩ wĩna manga nĩkuo ũrarĩra Madaraka wĩnyegenyũre J. Ĩngũria mũrarĩrio nĩ kĩnda mwĩra mwe na atire na muona mwenyegenyũra mũcoke mwe mũtikagwe. Ngugoyo nĩ tate. Rĩrĩa mũkwamba mĩtego ndamwĩra mwe mũtikagwate ona wa njĩra nĩagwatagia ndamwĩra mwe mũtikaru. Kenyambi aroiga kabisa. Kenyambi onawe wĩnyegenyũre. Rĩrĩa ũkwaria cia bũrũri ndakwĩra we kanua nĩkendagia mũtwe ndakwĩra we kabisa. Rĩrĩa ũkwaria cia bũrũri ndakwĩra we ndũkarie we rĩrĩa ũgũkua bũrũri ndakwĩra we ndũkaũkue bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ndakwĩra we ũkuagwo ũkuagwo ũkuagwo. Ngogoyo back to back. Ngũkũ ithatũ ciakũgire, ngũkũ ithatũ ciakũgire, ya mbere nĩ Waiyaki, ya kerĩ yarĩ Ruku, ya gatatũ nĩ Njomo, nĩwe werire athũngũ nĩ gũkĩire nĩ mainũke. Akenya tũgũcirana karamu ona mũthĩ tũgũcirana karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Ndiratũire njũĩ norĩa ũĩ nĩ ũyũ mbarĩ ya nyarũmenya mũkũmenya cia kwanyu cia Kenya no mũtimenya. Akenya tũgũcirana karamu ona mũthĩ tũgũcirana karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Hau nĩ biũ. Njiraga mũgeni wa gwitũ Kenya wa mũgeni wa kinya ĩngacirana gatuma ĩngĩatũranga gaituĩ. Akenya tũgũcirana karamu ona mũthĩ tũgũcirana karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Hau nĩho ndĩ. Thengio Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma ĩratatĩra kũ hihi? Ĩna Kenya nĩ itũ, nĩ itũ tũrĩ ithuothe na mwene marauga atĩ tinangio tũcunjĩ mũtinangia wa Kenya yaraunĩka mahĩndĩ nacio ciana ciake irorĩo nĩ mang'ũ. Kabisa. Tũgũcirana karamu ona mũthĩ tũgũcirana karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Nĩguo ma. Macaria wa power atä må tå re banana aroiga atä må geithie må no. Ĩna mũrei wa ngũĩ gũkũ gwitũ Kenya, tũkũmũhoera Ngai arotũrĩka maitho na tũthathaiye Ngai arokua tegaĩte. Na Kenya tũgũcira na karamu ona ũmũthĩ tũgũcira na karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Kabisa. Ũngĩona handũ DJ Flash arauga kabisa, menya rwĩmbo nĩ rwagĩra rũu. Kenya nĩ itũ ithuothe ĩno. Mũndũ ũyũ wa thogothogo ĩ nĩ gũkeno gũkeno, kĩgagũra ciana ciaku mũgate wĩ ngorono, na ciana cia ndigwa irarĩra nĩ ng'aragu. Na Kenya tũgũcira na karamu ona ũmũthĩ tũgũcira na karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Maya maciana icio ĩ makinya kũrĩ Ngai, ndingĩaria maheni rĩu no ta makinyu, ndothũrwo nĩ tĩri ũyũ no mũgacitaĩka. Na Kenya tũgũcira na karamu ona ũmũthĩ tũgũcira na karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Ĩ mũtinangia wa Kenya araunĩka rũhonge, na mũthĩgi wake naguo arokĩnyegenya, nacio ciana ciake ironyitwo nĩ kĩrumi. Na Kenya tũgũcira na karamu ona ũmũthĩ tũgũcira na karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Tanga wa ngasi nĩ waigua ũhoro ũcio, tũcirage ta ndũgĩ. Ĩna kĩrumi kĩnene gĩatigirwo Kenya nĩ arĩa mamerũĩrĩire na magĩita thakame, na nĩo mau mau maririe makiuga mũtinangia wa Kenya arothũrwo nĩ tĩri. Na Kenya tũgũcira na karamu ona ũmũthĩ tũgũcira na karamu tũtũre tũciraga ta ndũgĩ. Thengio Samuel Johi ũrauga Kenya nĩ itũ ithuothe. Danieli wa Kĩboi ũkĩendia Mĩraũ junction ya Mama Lucy Kagudo Road, magaithia mũno. Wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Mũruna kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ na kĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye agrovet-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana dira ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩyo nĩ kũu waigua mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua tikuo kwa Jeff Mũnga wa Waithĩra, kũu nĩkuo oimĩte. Thengiũ mũno Mwangi wa Hirarĩ ũranjĩra ndageithio nĩ andũ a kĩama kĩa Njoro marĩ harĩa Comarox, mageithie mũno mũno. Kĩnyambi arĩ harĩa Sports View Kasarani nĩho ararĩra mandaraka yake, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Joramu wa Gĩkomba arauga ũmũthĩ nĩ birthday ya mũratawe wĩtagwo Mĩrĩkuria wa Kamũkũnji. Happy birthday Mĩrĩkuria wa Kamũkũnji, nĩ waciarirwo mũthenya ũrĩa bũrũri warekirwo wĩyathe. Mũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona gũkũ nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma aranjĩra arĩ harĩa Zinc House Restaurant kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Thengio mũno mũno mũno, igĩrĩra kahũtĩro, igĩrĩra kahũtĩro handũ hau, ũnjĩre ũrĩa koima kahana. Wahome wa Gatanga, thengio mũno mũritũ wa Wanjirũ, onawe no ndĩrakuona ũkĩnjĩra ũrathiĩ na mbere na gũkenio nĩ ngogoyo. Jascom Thika arĩ ngogoyo-inĩ, ngari-inĩ okĩte Nairobi. Thengio mũno Mbembe Njirũ, he tũtiĩrĩgaine Mbembe Njirũ, ũrauga nĩndagithio nĩ athuri a kĩama kĩa Muoria Men Association magomanĩte kwa ndagĩtarĩ Mbage na atwarithia a nduthi a harĩa Ngũmba na chairman wao Lion nĩ ageithania ũmũthĩ arĩ Madaraka. Ndĩthengio mũno mũthuri ũgwĩtwo Mbembe Njirũ, asante sana. Nyakenyu akenda karibuni ngogoyo koigua wega ona kũrĩ ũrĩa kũrĩ niĩ hakwa nĩ ndĩraigua wega na ngakenerera bũrũri wakwa tondũ ndirĩ na bũrũri ũngĩ ingĩthiĩ, ndirĩ kũngĩ ingĩta mũciĩ tiga gũkũ gwitũ Kenya. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ. Kĩra Kenya nĩkuo ndaciarirwo, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩthĩtĩa kĩra Kenya nĩkuo ndaciarirwo, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ Kenya kwa kĩra gũthũke gũkũ nĩ gwitũ, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ Kenya kwa kĩra gũthũke gũkũ nĩ gwitũ, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ nĩ ngũkũ yakĩũria ndakũria ũnjokerie, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Egwecunia kwa mũirĩtu mũnjĩre gwathire kũ, ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩna mwari wone ngũka gũkumbũrĩrwo menye, ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Egwecunia gwakire kũninwo nĩ cimairũ, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ waringa cimairũ mũndũ na niĩ ninge yakwa, ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Egotire keria ũrĩa ũngĩ na kũrĩa kumĩte, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩkorwo no mwende twacokanĩrĩra ithuothe, ĩ mũigua wega, Ngũigua wega, Ĩma ngĩkenera bũrũri wakwa. Kong'o wa Jasho, thengio. Ũrĩa mũingĩ wa Kenya orĩire, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ ũngĩciarwo nĩ thoguo na ndarĩ na magũrũ, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ marũkĩ aro ndũngĩthiĩ kuoya mũndũ ũngĩ, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ atongo ria Kenya nĩ inyuĩ tũcũthĩrĩirie, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ rĩrĩa mũracokanĩria mũingĩ wĩroreire, ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri wakwa. Ĩ nĩ mandĩko marĩkũ mũrenda tũkobie, ĩ ngũigua wega, Ngũigua wega, ngĩkenera bũrũri. Gũkũ kwagĩrire. Atongo ria Kenya tũrenda mwake thingira, ngũigua wega, Ngũigua wega, iraigana ĩngũigua wega Ngũigua wega Gĩkenera bũrũri wakwa Ĩ mũkũina Nyakenya mũkwenda tũrore kũ ĩngũigua wega Ngũigua wega Gĩkenera bũrũri wakwa Tũtingĩona ndege cia kũmbũka tume Kenya ĩngũigua wega Ngũigua wega Gĩkenera bũrũri wakwa Tũtingĩona ndege cia kũmbũka tume Kenya ngũigua wega Ngũigua wega Gĩkenera bũrũri wakwa Kwoguo mũreke tũthondeke Kenya itũ ĩngũigua wega Ngũigua wega Gĩkenera bũrũri wakwa Atongoria a Kenya mũhe mũingĩ gĩtĩo ĩngũigua wega Kabisa. Gĩkenera bũrũri wakwa Ĩngũigua wega Ĩni atongoria mahe mũingĩ gĩtĩo ti wega gũcokanagĩria mbere ya mũingĩ. Festus Maina thengio mũno. Ciro wa ciana arenda rũcokerwa nũ wonire kuma Elbagon Kongo. Joshua asante sana, nĩ mũraigua wega mwena ũcio. Kuma Juja mũcai wa Kimani, reke tũkenio nĩ bũrũri, tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ, na ngogoyo hau nĩho ĩrĩ. Ngogoyo nĩ bũrũri, kũrehe bũrũri hamwe gũtekũmakania kũrĩa umĩte. Thengio mũno Naomi wa Now Taxi Nairobi Textile, asante mko tuned. Naomi wa Now Taxi Nairobi Textile wako tuned. Atia atia one ũguo Nyakenyua, twende bũrũri tũtakĩrĩ ũngĩ, na inyuĩ atongoria mũcirage mũkarehe maũndũ megũteithia mũingĩ. Happy Madaraka Day kuma Rũraya. PMM arĩ kũrĩa Idaho America, arauga mbarĩ ya Mbue wa Karanu ĩgeithĩke, onake no araigua wega onakorwo ekũraihu na mũciĩ. Arauga Happy Madaraka Day. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo nũ wonire nĩ rwa Nyakenyua kenda. Ũmũthĩ nĩ ngogoyo ya gũkũngũĩra bũrũri witũ, amu ũmũthĩ nĩ Madaraka Day na tũtirĩ bũrũri ũngĩ andũ aitũ. Gũkũ nĩkuo gwitũ, gũkũ nĩkuo Ngai atũheire. Mwĩarĩria ĩ nyũmba itũ nĩ tũkũina nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Nyũmba itũ ndĩmũkue nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Oragwo ĩtũgĩtagwo Mau Mau nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Kwenda nyũmba itũ na kũthũra nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Woi gũkũ nĩ kũngwanĩrĩra nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Nĩ Kenya na athani na Akenya nũwonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya tondũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia, nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Ngai. Njĩthĩ nĩ mwageithia nĩ Nyakenyua nũwonire Nũwonire Kabisa. Nũwonire mũthũngũ Gen Z nĩ mwageithio nĩ Nyakenyua. Gĩtawa digital ndũgeithĩke ngeithi cia Nyakenyua. Rĩu inyuĩ mũtionire mũthũngũ aregeire gũkũ. Kwaria ma ona niĩ gavana wa Ngogoyo kaĩ ndionire, niĩ ndionire, acha we, niĩ ndoka hĩndĩ ya Moi ndionire mũthũngũ, na ngacokeria ngatho arĩa mamũingatire, arĩa mamwĩrire acoke kwao atũtigĩre bũrũri witũ, arĩa mahonokirie bũrũri ũyũ. Kabisa. Nyũmba nene nĩ mũgeithĩkire. Happy Madaraka Day. Ngogoyo yagĩrire ti aingĩ monire, ti aingĩ meho monire. Ciro wa ciana ndũkahenie nĩ wonire, ona Theresa Jones were muru ndũkahenie atĩ nĩ wonire. Inyuĩ muoka hĩndĩ ya Nyayo, ona Maina Purana ndio kana nĩ wonire. Charles Gĩkunga wa Kariũki we nduonire, ndũgatũhenie na ndũkarehe itherũ haha Gĩkunga, we woka hĩndĩ ya Nyayo Gĩkunga. Ũguo tiga nĩ Kenyatta, mũthũngũ ndathiaga. wonire Kabisa. Mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya nĩ ũndũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Mbeũ njĩthĩ nĩ mwageithia nĩ Nyakĩnyua nũ wonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya nĩ ũndũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Maritũ ĩthũngũ icio nĩ thawathawa nũ wonire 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 mũthũngũ mwerũ aregeire Kenya nĩ ũndũ wa tĩri wa Kĩrĩnyaga ume mbia nake Kenyatta akĩruta mbũri ya mwĩrĩ ũmwe agĩthaitha Nĩ ũguo nĩ rwĩmbo rwa kenia andũ aingĩ mũno nĩ ndĩrona haha kũrĩa mĩena ya Juja na Gatundu. Message iroka kwa wingi. Happy Madaraka Day. Acio nĩ Nyakenyua kenda nũ wonire ti aingĩ matũire. Rebesha Maisha nĩ icokete na mũrurumo mũnene mũno ũhotani wa mbeca kĩmanjĩka kĩnene o thĩinĩ wa tabarĩra o tabarĩra nĩgetha wĩhotanĩre hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũcoke ũrũmĩrĩre ũrĩa ũkwĩrwo ũcoke weterere thimũ kuma gũkũ gwitũ kwa Inoro FM thaa 9 ĩtigĩtie ndagĩka 11 mũndũ ũgwĩtwo Morgan wa Bangainĩ nĩwe time keeper witũ ũmũthĩ na ũratũrorera mathaa mũthenya ũyũ wa Madaraka Day. Nyĩmbo iria ndĩrathaka nĩ cia bũrũri na cia njamba cia bũrũri. Ngogoyo nĩ bũrũri. Nĩ wega Kĩmathi. Mũthenya ũmwe nĩ kwairire mbura nene itũũra inini kũu mwena wa Nyĩrĩ na kwa mũthuri wetagwo Waciũri nĩ gwaciarirwo kana ga kahĩĩ njaĩkĩrĩo na gũkiugwo ithano cia kahĩĩ gakĩrathimwo gakĩrwo konge na makai merĩ. Nayo Nyakenyua ĩrĩa yakĩrĩ ho ĩkiuga Kũngũ Kĩmathi nĩakinya gũtirĩ woya ĩkahĩĩ kau gagakua gakĩrũĩra tĩri witũ. Kĩmathi nĩakũrire na akĩigana arĩ na ũũgĩ n'ũcamba mũingĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Kabisa. Nĩkwerirwo atĩ ndegwa ĩkũrũndwo itherũ andũ aitũ ndĩregaga ruoro. Kĩmathi nĩanyitirwo agĩikio njera ĩmuohe moko hamwe na magũrũ. Ndũngũ ciamuona gaikainainia mĩtwe ikoiga twĩrwo ta twĩrwo narua ciamenya ũrĩa cionetio nganga mbute. Tondũ wa kuga atĩ nĩtũkwĩyatha nĩtwekĩrĩirwo watho wa wĩhũge na tondũ wa kwenda rũrĩrĩ rwao andũ makĩrutĩra kwĩgitĩra. Kĩmathi nĩatongoririe ita citũ tarĩ na guoya nĩmamwendete mamwĩtaga Field Marshal Kĩmathi. Kabisa. Matigaga aciari ao magatiga arĩa mendete mĩciĩ-inĩ ĩkwenda bũrũri witũ. Reke irũgano rũrũ rũtuĩke ta kĩonereria. Thengio mũno Kamawa Icon. Happy Madaraka Day Kamawa Icon kũrĩa Kenyatta Road. Kimani wa Boro, ndona no nyama mũrarĩa. Geithia Kerwa Brothers me AGM kũrĩa Naivasha. Atĩ andũ matigaga mĩciĩ yao, magatiga bamĩrĩ ciao, magĩetha wĩyathi ũyũ tũrakenerera ũmũthĩ. Vero wa Mwathi geithe kamũna wĩ Karen, tiga nĩ wĩyathi ũyũ ndũngĩrĩ Karen. Karen kwĩ arĩa maikaraga kuo. Hĩndĩ ĩyo mũiguaga mũndũ aheagwo license ya kũnyua cukari. Ndũngĩanyuire cai wĩna cukari ũtarĩ na marũa. Ona he ibuku mũndũ athiaga narĩo nĩgetha ume itũra rĩrĩ ũthiĩ rĩrĩa rĩngĩ. Daniel Kĩgoci wa Wĩmĩri nĩ aheaga ũhoro ũcio mũno wa ibuku rĩaneanagwo hĩndĩ ĩyo retagwo path book. Ndũngĩaumire Naikuru ũke Gĩkũyũ-inĩ. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo rĩrĩa mũgũtwenja. Atongoria aya, mũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ atongoria. Rĩrĩa mũgũtwenja Kamaru, rĩrĩa mũgũtwenja, mũmenyage mwenji nĩenjagwo na mũngi nĩakongwo. Mĩrica nĩ mĩingĩ Kamaru, rĩrĩa mũgũtuonga, mũtige kuonga mwĩkinyeire thĩ ĩno ndĩrĩ mwene. Kabisa. Thenge ci mũrarĩa Kamaru, nĩ ithuĩ tũtwĩrĩire, twana kunyua mũno nĩ ngari tũgĩetha ihũrũra. Koima ici mũrarĩa Kamaru, no ithuĩ tũtwĩrĩire, ngengeria na chong'e mĩaũ-inĩ twanahũrwo nĩ ime. Ĩna heho. Nyũmba mũrakoma Kamaru, nĩ ithuĩ tũmwakĩire, tũhũrĩte kagoto kware na koroga no ithuĩ. Ngari cimwe nacio Kamaru, athondeki nĩ ithuĩ, twanarengwo ciara nĩ cuma nĩguo mũrĩe maica. Aheshimiwa, nĩguo mũtwarithie mĩraũ, mũmenyage nĩ thithino itũ. Njohi ĩno mũranyua Kamaru, nĩ ithuĩ tũrĩmĩire, tũhũrĩte hinya nyũngano-inĩ ciana irio mĩgongo. Kahũa mũranyua Kamaru, tũkaramatĩte, ciana imonyoretwo mĩgongo magĩcaria bibi. Matani ndanatua kahũa ma na heho nyingĩ na thĩna mũingĩ. Nũcio ũreita Kamaru nĩarahenia andũ ao, gũtirĩ hĩndĩ angĩinia thũmbĩ tũtatuĩte cira. Waigua ngĩina rũrũ Kamaru, nĩnduĩrĩtie ngona, kiugo kĩa maita rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyita tũthĩnje. Cira wa ciana nĩ waigua, ndangĩinia thũmbĩ tũtatuĩte cira. Ndangĩigue. Mwaragia nĩ rĩ? Nguoyo nĩ tate. No tũinũke rĩu. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ngogoyo back to back. Tondũ mwamu ndagũita mata, nĩ ũndũ watũraire mĩhuko, angĩ makĩrutaga tũhiũ, na nyama nĩ ithuĩ tũgayaga, na maringa tũkaringithia. Tondũ mwamu ndagũikaikania, wagũikia moi nĩakũnyona, nĩarekwo arũmie gĩterinyi, kũrĩ mbugũ ĩyo nĩamĩakire, kana nginya ũrĩa ngugaga. Niĩ nĩ njoire rĩu, nĩ ithuĩ tũkũgaya ĩno nyama. Ngũrũmia ngitari Mũgate ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai Kabisa. Mũndũ witũ wa mĩrigo Arige wacoke thingira Mũtheki mũro nĩ kĩrimũ Ndakwĩra nĩũkaoya torori Ndĩa iregete kũhingũra. Ĩ nĩ mũraigua ciugo ciĩ nyĩmbo-inĩ ici andũ aitũ. Nyama nĩ ithuĩ tũkũgaya. Na ndirĩ ngwenda kana ngũthũra. Inyuothe mũrĩ akwa. Ĩkia mwaka ũyũ nguga ti ngũrũ Njoke njuge ti kĩmenyano Nĩ ciĩko iria mwana twĩkĩra Nyama ici nĩ ithuĩ tũgayaga Tondũ tũrĩ kamiria mara Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ Ndũgĩũke ũcagũre atongoria Torĩa wacagũrire Musa Agĩtongoria Isiraeli Makiuma ũkombo-inĩ Misiri Ũkomacagũre Ĩma arĩa mekũigua makaya ma mũingĩ. Gũtirĩ ngwenda kana ngũthũra, othe nĩ akwa. Ũmũthĩ tũrathaka nyĩmbo cia bũrũri ngogoyo-inĩ amu nĩ Madaraka Day ya 62. Tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ wĩtagwo Kenya. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ thaa 9 cia mũthenya. Morgan wa Bangaine nĩwe timekeeper witũ. Hihinya star 272 star 1 hash rũmĩrĩra ũrĩa ũkwĩrwo ũcoke weterere thimũ wĩhotanĩre kũrĩa kwarebesha maisha nĩ ĩcokete. Tũtirakerũra tondũ nĩ tũracakaya gũtigwo nĩ Professor Ngugi wa Thiong'o. Ararĩ mũndũ wa ngogoyo mũno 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 makĩria. Ũndũ ũmwe na Simon Wanjeri nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake ũgwĩtwo Brian Mbũrũ Kĩhara. Nĩ thaa 9. Poleni sana. Inoro FM Mugene motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho. Matemo ma mohoro. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Batia nĩ atarĩte andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ mahĩmbĩrie mĩario, gĩtĩo hamwe na ũiguano. Akĩaria kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral parish-inĩ ĩyo hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũrutani ũmwe wa kwaya, Batia augĩte ndigano nyingĩ mĩciĩ-inĩ ciumanaga na endwa kwaga kũhoya, kwaranĩria oro ũndũ ũmwe na gũtĩana. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ndigano cia andũ arĩa mahikanĩtie oro hamwe na ciĩko cia njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ kwĩhĩrĩria, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu orĩtie arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kũhĩmbĩria mĩario, itĩo na ũiguano nĩguo kũrũgamia mĩciĩ yao. Kila wakati mnaona ya kwamba upendo wenu uko hatarini, mzungumuze pamoja na mtatue ile shida iko katika wakati huo ili ndoa yenu isibaratike. Kũrĩ andũ maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na handũ ha gũkinyanĩria ihinda rĩrĩa Ngai amerĩire matirakinyanĩria, nĩ mararĩnina nĩ ũndũ wa magerio marĩa mekuo ma kĩhiko. No kinya mũtuĩke aira Ngai nĩ mwega, na especially ihinda rĩrĩ rĩrĩa divorce ĩroneka tarĩ kaũndũ ga kawaida. You must stand as a couple and witness that marriage do work. God is good. Mũthikabu Batia marĩ na atungatĩri angĩ maugĩte itugĩ nũmu cia mũciĩ na ihiko iteithagio nĩ mahoya na kũhĩmbĩria mĩario, ũrekanĩri na ũiguano. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral Parish hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũrutani wĩ gatũ wa kwaya diocese-inĩ ĩno Peter Muiga na mwendwa wake Anne Ngĩma. Wega umaga na kĩ? Na ũngĩaga kuma na mũciĩ maũndũ manyu kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ meka atĩa? Nĩ mathũka. The first pillar of marriage is prayers. Ũririkane mũthuri ũcio waku mũru ũnyuaga ũkomaga mũtaro nĩ ihoya rĩa mũtumia ũtarĩ na kĩ Na mũthuri. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũthugunde mawega marĩa mwamũkĩra kũhĩtũkĩra sakaramenti ya ũhikania, tondũ to gũka na ũingĩ wa andũ, to gũka andũ makenete na kũina wega ta mawega marĩa sakaramenti ya ũhikania ya mũhe thĩinĩ wa ũtũũro wanyu na thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Morĩtie arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũthingatithia gũtungatĩra ũrĩa ũngĩ gũtarĩ ngarari amu wega umaga ona mũciĩ. Wega umaga na mũciĩ, nayo ngoro ĩkaraga na gĩkeno, na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania hayai. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaũntĩ-inĩ ya Kiambu mwena wa Kĩmũco na ĩrĩa ĩrakagwo kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Thĩka rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo, na aikari a mwena ũcio marakoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ amu marakĩranagia rũĩ rwa Ndarugu hatarĩ ndaraca. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndaraca ĩno ĩkĩranĩtie rũĩ rwa Ndarugu na kũnyitithania wondi cia Kameno, Thĩka na Wĩteithie Juja. Mũmbunge wa Thĩka arĩ Sing'ang'a akiuga kũhingũrwo kwa ndaraca ĩno nĩ gũkũgacĩrithia mĩthiĩre mwena ũyũ. Ta mweri mũthiru haha gũkĩra ciana cirakuo na ng'ong'o, nĩ mũrona ndaraca ĩrarĩ ĩno na rũĩ nĩ rũihũru, na ĩno nĩyo ndaraca na nĩho marakĩraga. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ ĩranyitithania andũ aingĩ mũno arĩa maimĩte haha na haha, ona mona andũ aya me haha Juja, andũ aingĩ haha maikagia kura gũkũ gwitũ tondũ ciana nyingĩ ona cithomagĩra haha Kĩmũco Primary. Wona barabara ĩno yaima haha ĩrorete ĩgathiĩ ĩingĩrĩte, ĩno nĩ Wĩteithie ward, mwena ũyũ tũrũgamĩte, mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ nĩ Kameno ward. So ingĩenda kuga ndaraca ĩno nĩ gũkorwo ĩcavĩte a very big portion and population. Aikari matongoretio nĩ Peter Wainaina makiuga marakoretwo na thĩna mũnene gũkĩrania rũĩ rũrũ kuma mũkĩro ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, na mũno makĩria rĩrĩa mbura yaringa, amu maracũngagĩrĩrwo gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya gwetha kũrĩa mangĩkĩrĩra. Ndaraca ĩno nĩ ĩratũrĩte tũthumbũrĩte mũno tondũ tũrathiaga gũkĩra mũrĩmo ũyũ ũngĩ, na andũ aingĩ maikaraga mwena wa Runda marutaga mabiacara mao mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Kĩmũcũ. Rĩu hingo ciothe makĩgera bara ĩno rĩ, nĩ marathĩnĩkaga mũno na magakwama gũkũ, ona mararutaga ngambuti magathiĩ gwĩthambĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩgetha mahote gũthiĩ na kũrĩa. No rĩu bara ĩno tondũ nĩ yathondekwo rĩ, ruti nĩ yahũtha tondũ rĩu tũtirĩtinda tũgĩthiũrũrũka kũndũ kũraihu, rĩu tũrĩgeraga o kũndũ gũkuhĩ. Amefanya vizuri kwa sababu hiyo vichaka watu wanapitianga huko na watoto wakienda kurebu kuua, lakini vile mheshimiwa ametuletea hii njia tumefurahia. Sasa hata tukitaka kufuka hiyo mtoni tukienda huko ng'ambo tutakuwa sawa, kwa sababu aka kataraja kalikuwa kanacha na tunashindwa vile tunafuka tukienda huko tukikuja huko. Makiuga rĩu ona biacara mwena ũyũ nĩ cikũhingũka kumana na kũhũtha kwa mĩthiĩre. Na nginya biacara ya gũkũ nĩ ĩgũkũra, koguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa RC gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya, Kenya, Kenya. Tũranyua maĩ kũ? Kenya ĩ Kenya, Kenya menyererwo. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Bũrũri ũyũ witũ tũrĩa thayũ, tuonie ciana citũ kũiga thayũ. Metagwo Nyakinyua 3 in 1 tũhunjie thayũ. Ũmũthĩ nyĩmbo ĩyo ndĩrathaka cia kwenda bũrũri, nyĩmbo cia bũrũri witũ, amu ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa Madaraka Day. Thaa kenda ĩrahĩtũkĩte ndagĩka 17. Mogani wa Bangainĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya ũyũ wa Madaraka Day. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe motaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Kabisa. Kũrĩa ũru gũtingĩgiria mũthenya ũmwe tũkarĩa wega tũratũire tũhinyĩrĩirio nĩ mũthũngũ mũirũ na njũgũma. Kwenjwo tũrenjagwo macigo na rwenji rwene rwa thũgũrĩ nyoni njega ĩratũrokera Kĩrĩnyaga na Kainjega tũkundane tũrũmane wanjwa wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku tũkundane tũrũmane wanjwa wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku. Ũmũthĩ ngogoyo nĩ nyĩmbo cia bũrũri nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Happy Madaraka Day harĩa hothe ũrĩ, ũtheri nĩ muoneku, bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ o wothe, nĩkĩo ngogoyo ũmũthĩ nĩ special. Tũrate marũtiaga igeza mwĩrutĩre tũrate iraka mbũri ciorire icokio kiugũ nĩ twarega ngoma ithĩnjĩrwo. Rũĩ rwĩgũcoka mũkaro njũkĩ nayo nĩcoke mwatũ bũrũri witũ rarĩ nduma tũrakaĩra Ngai araigua tũkundane tũrũmane wanyua wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku tũkundane tũrũmane wanyua wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku. Ngogoyo nĩ tate. Indo cia mũingĩ ciothe icokio ũtarĩ nyũmba ya werĩ na warĩria tiagatahĩkio ciene itirĩ thokeirwo nũ. Kenya yarĩ ng'ombe rĩ iria nĩrakamĩtwo rĩgathira nĩ arĩa marĩ wenji na ũkuri mũkami mũgĩ nĩoĩ njaũ mũkundane tũrũmane wanyua wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku tũkundane tũrũmane wanyua wa kĩmĩ ũtheri rĩu nĩ muoneku. Kanyegenyũri nyegenyũka ciana cia ndigwa irekwo ithome muma mũru mũthutũkanio ũrotuĩka muma mumũkũ. Tũgaikio na kĩano wendani Kenya ũrũmenyagwo tũkundane tũrũmane wanyua wakime ũtheri rĩu nĩ muoneku tũkundane tũrũmane wanyua wakime ũtheri rĩu nĩ muoneku. Ũguo Kabisa. Kĩarũtara ciroka inya back to back nĩ ũndũ wa bũrũri eh? Happy Madaraka Day Job Gariora, nĩ ndona rwĩmbo rũrĩa ũretia rwa Eric Wainaina Daima Mkenya. Happy Madaraka Day Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbũgua kuma o kũrĩa Kĩnyona, ũranjĩra ngogoyo ĩ sawa, nĩ ĩrakenia andũ a Kĩnyona mũno, magaithie sana. Ũnyenje ũru ũkĩmenya atĩ ona mwenjani nĩakĩenjagwo nĩũkarora njũĩ kũu arĩ na kũu we tiga kuona thawe igainie nĩwatigithirie kairĩtu ndaracĩirie na ngahuraria ũkĩnjĩra nĩkamwethaga ĩna nĩarogi nĩkĩo ndatũra itarĩ mũkaĩ kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarutara wenda nĩũkĩrĩte gũtonga. Kabisa. Ũguo. Joe Nyaga nĩ waigua wendani ũkĩrĩte gũtonga, marona na marĩ nduĩrĩro. Imera nĩ igĩrĩ gĩkũyũ kũrĩ kĩmwere na kĩanjarĩ nyoni no igĩrĩ thaa ithathaiya Ngai baba nyoni ĩrĩa njehe tũrokere. Kabisa. Tiga gwĩtĩra nĩ kũbĩra kũhoria nakuo no honirio ndũĩra ndikana ceceni ũria njĩra ũracaria ngũriĩre ngoro kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda ndiũkĩrĩte gũtonga. Twarũire ya mau mau nginya ithamĩrio tware onawe mũito arari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũru nĩ thabarĩ mũthuri ũgwĩtwo warĩ riri aiguaga kwaria getĩka mbara nĩ athũkirie andũ aingĩ Ngai e hinya rĩmaga na rũhiũ rũtu kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda nĩũkĩrĩte gũtonga. Happy Madaraka Day andũ a Kĩarũtara na mũtiĩrĩga kũnjĩtĩra kahũtĩro na nĩ mwaigua wendani ũkĩrĩte gũtonga. Twarũire ya mau mau nginya ithamĩrio tware onawe mũito arari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũru. Ngogoyo back to back. Kabisa. Kwataidae ikaria kĩnyotoku Na ndikwenda kĩgacwa ĩ ng'ũndũ ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ĩhĩtwo ĩtanakĩra ĩ ĩtanacoka irima nĩguona njiarwa citũ cikona bakwara Rĩrĩ nĩ ihoya itua niĩ ndatua ingĩhota ngucanio ĩ njethwo na njĩra inyanya kana njage thiritũ aneta njagatha ici nĩ iria cia nyama ĩ o iria itakĩaragio ĩno ĩhana ng'aragu ĩrĩa ĩhagĩkimwo ĩ kĩreke tũkundane ĩ twatũraga manyani kĩreke tũrũmane ĩ tuohetwo tũrĩ onawe ĩ wakine Andũ nĩ marũmanĩre ĩno nĩ Madaraka nĩ mũthenya mũnene harĩ bũrũri na twende bũrũri witũ andũ aitũ. Kahiũ ũtanyuĩra ndũngĩmenyererita tondũ ona mũrũmĩrwo ĩ ndamenyaga igĩthira cogoria kahitĩi ka ngoro ngũyohoro ũyũ ti ũgwati-inĩ maingĩ nĩrĩoneire no ndĩgĩthaire muoni torĩa mĩanagĩrĩra. Tũhe ũhoro Kariũki. Rũrũ nĩ ruo rũtaiguanagĩrwo gũkira ngearĩria ĩ na ti ngoma ndĩ nacio ngĩũria kana mbĩre no marũmũke kana ngũ nĩtũrie Ngai kĩũria ĩ tũrathĩnĩka nĩkĩ nĩtwĩrute ta Musa ũkombo-inĩ Misiri ĩ kĩreke tũkundane ĩ twatũraga manyani kĩreke tũrũmane ĩ tuohetwo tũrĩ onawe ĩ wakine. Atĩ tũrie Ngai kĩũria tũrathĩnĩka nĩkĩ. Dr. Irũngũ wa Shen Dental Clinic geithĩka mũno. Happy Madaraka Day. Korona njũrio no tũnyitane ciande na ndũkarore ndini ĩ rangi na mĩhĩrĩga nĩtwahotire ndei magogo matirema ngoma itigathĩnjĩrwo ĩ mũthĩnjĩrie kĩo mwatũ twendane twĩranage gũtha nĩwe wĩ ikuhĩ niĩ ndikwĩhĩta gwĩtwa nĩrĩ nyoni no ndingĩtega huko ĩ na ciana ciakwa itege kaba njokie manyani kana ngwethi kanone mwanetĩtie mũgate ĩ ngĩmũnengera ihiga na ndamenya mũthũngũ mamũingatire agĩthiĩ kĩreke tũkundane ĩ twatũraga manyani kĩreke tũrũmane ĩ tuohetwo tũrĩ onawe ĩ wakine. Thaa 9:30 andũ marũmanĩre andũ marũmanĩre na Madaraka Day. Ĩkũrĩa manyani Wa Mario geithĩria yuacani mũno Eddie Dumia wa Mario nĩ mũrutwo kũrĩa JKU athome na kĩo ĩ Manjeri nĩagatũnyitĩrĩra ũkũrũ-inĩ na Ngai amũrathime mũno nĩagatũnyitĩrĩra kana tiguo ndũĩ no tũraitĩka mĩaka no ĩrathiĩ no tũraitĩka. Mĩbata ĩtire ĩ tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia ĩ tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire ĩ tũtikendia kĩhoto ĩ wakinĩ. Kabisa. Atĩ gũtha nĩwe wĩ ikuhĩ. Mĩbata ĩtire ĩ tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia ĩ tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire ĩ tũtikendia kĩhoto ĩ wakinĩ. Betira Njeri wa Kĩarũtara ndũmĩgũthana nĩwe wĩ ikuhĩ. Jimmy Kĩrohe nĩ ndakuona hihinya star 272 star 1 hash ĩrĩa mbeca nĩ icokete ũbuate ũrĩa ũkwĩrwo hau weterere thimũ ya kũhotana mbeca. Nĩwaigua mũcerũ Tũtikendia kĩhoto hau nĩho niĩ ndĩ ha kĩhoto. Geithia Njoroge na Wainaina nĩtũgageithia Ona wa Karĩmi ekĩbunja molo nĩ ageithĩke mũno. Ũmũthĩ nĩ ngogoyo ya mwanya mũno tondũ nĩ ya Madaraka Day. Nyĩmbo nĩ cia bũrũri na kũririkania atongoria. Ngogoyo back to back. Kabisa. Kuma ndemi na mathathi ithaka ici nĩ citũ na tũtingĩendia twagũrire thakame nĩ ndarega uge waku atĩ twendie bũrũri ũyũ witũ mbeca tũthiĩ tũkare wega ndarega biũ biũ rĩu ũrĩ mũici mũnyite ũtonga ũyũ waku nĩ wa gũtunyana nĩ thigino ya mũingĩ thikũ cia mũici mũthuri ikoragwo irĩ mĩrongo ĩna anyitwo mwĩro wake ũgathira tiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware gĩtiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Njigathĩ mũrĩithi wa mbũri mwega nĩ ũrĩa atigagĩrĩra ciothe nĩ hũnu na gũtirĩra thua no ti gũtwara imwe mũnyũ iria ingĩ ũgacitiga rũng'ũrĩ igũrũ cianagie nĩ ng'aragu kĩrĩa marĩ wagĩtuire njũgũma ĩno yaku yũragage mbũri ti ya kũraga hiti nĩ twarega ũrĩithi waku ũyũ wa gũthĩnja ngoro ĩrĩa noruo tũhenagie nĩ hiti tiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware gĩtiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Wahome wa Gatanga geithĩka mũno kĩrĩa marĩ Njoroge wa maavocado Gatũndũ nothi nĩ kwega na mũthuri ũgwĩtwo Mũbarumi ageithĩke mũno e mwena ũcio. Wainire mũrĩmi guoko ũkiuga rĩmage nyitĩtie mũthiori na rĩage rũitĩki ũgĩtua mbeca nĩ ciaku no gĩtĩkĩra ngoma hoyagwo Kenya bũrũri ũyũ wa Ngai. Ngai baba kĩririkane Herode oigĩte marigithathi makĩũragwo na no kwagĩire njamba wĩtĩkie Ngai arĩ hinya ũgũtwarwo nĩ rũrũ ta thigari iria ciarĩ cia Firaũni tiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware gĩtiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Wagacũgũma Mr. Jagon gogo ĩrathiĩ atĩa ĩno ya Madaraka Day atĩ Herode ugĩte atĩa kĩndekie niĩ ndĩtware ũkĩrĩa warĩa wiki hiti kĩonero mũthikani ũtathikwo nĩ kũganwo gwagũteire ũgĩtĩa ta Nebukadinezaru rĩu nĩ ũkũrĩa nyeki turia tuũrĩe barĩ yaku ndangũtũme kamati mũngwenda mũmenye kwĩ mũthĩ ũgake arĩ mwerekeire kĩrumi kĩa mũtigaire mũhĩtithia kamwe gatũ twamenyage agatuĩrwo ta Judasi tiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware gĩtiga kũngua njigathĩ kĩrĩa marĩ njigathĩ rwatua gũgũtwara ndũgatũme rũkĩndware. Njigathĩ biũ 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 nĩ nderwo harĩa tanga wa ngasi ũrĩ Kenya wĩ kũrĩa Midway Marago kweli nĩ ngũkũ mũrarĩa kĩndũ mwĩre andeke ĩĩ nĩ akũige thĩ Kogi wa Tesolab ũgeithĩka mũno Kogi wa Tesolab ũrendithĩria mũrago wa Jim Muradi na Kahiti wa CNC Happy Madaraka Day ũndũ ũmwe na aruti wĩra othe a Jim Muradi Global Security Abdul Kadere wa Lofa ũrauga ngogo ya ũmũthĩ nĩ more fire thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Abdul Kadere wa Lofa. Haya rwĩmbo rũrĩa rũracoka nĩ rwĩmbo rũkoragwo na history njega mũno nĩ ngwenda mũrũthikĩrĩrie rwĩtagwo Hũrĩra Tindo Kangema gũtirĩ ngui ĩrĩ mũting'oe ũngĩthiĩ Kangema nĩ ũndũ wa mũthũngũ warĩ kuo thikĩrĩriai rwĩmbo rũrũ Kangema. Kangema nyũmba ciaheaga 3,000 mũthenya ũmwe. Marima marĩ rũgongo rwa Rwathia maiganagĩra ihĩ 7,000. Ĩrĩ rĩakinyagia ngui ĩngĩaiguire Land Rover yerekagia mũkĩra-inĩ wa bara ta ĩno yakua. Atĩ ona ingĩatinirio mũting'oe nĩ mũthũngũ wetagwo Waitina ndĩngĩũkĩra. Ũmũthĩ ũyũ ngui cia rika rĩu mũciĩ wa Kangema gũtirĩ rĩ mũting'oe. Na bũrũri ũcio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ andũ mekindĩrĩte nĩkuo mĩnyongoro ĩrĩa mĩnene ta Mwĩnjoyo na Kayũ ithiaga. Ũguo ndũngĩkoma Nairobi wĩrirĩte kũrĩa ngime na mũndũri kabisa. Rĩrĩa mũkũrĩa na mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ori macindeti nyũmba ya Mũmbi nĩ mwariganĩirwo nĩ Kĩmathi. Ũrĩratindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Mĩkawa yarĩ ya Nyakerũ na mĩgũnda yarĩ ya Nyakerũ. Mũmenyage atĩ nĩ Kenyatta na mũtigairĩ witũ ti Ndendani Kĩmathi. Ũrĩratindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Nĩguo Rĩrĩa Kĩmathi witũ akuire akinyĩrĩte wĩyathi witũ. Ngũmũkinya karĩ matũra Mwangi na Irũngũ Gĩkũyũ na Mũmbi makiuga ũrĩratinda magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Mwathiĩre njiko mwerirwo atĩa? Twerirwo makinya no merĩ. Nĩtũkũheo mũthenya ũmwe nyũmba ya Mũmbi tũririkanage Kĩmathi. Kabisa. Ũrĩratinda magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Geithia ngito no geithie mwene tũrarũinĩire gwitũ Kangema. Njugĩrwo ngemi nĩ Nyakĩnyua maina witũ ngĩrutĩrwo thenge gĩcegũ. Ũrĩratindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Ngũmũtiga na kiugo gĩkĩ ĩragwo yarĩ iria yakwa. Mũririkanaga Kĩmathi na njamba citũ gũtirĩ gĩtatũire kĩngĩ. Kabisa. Ũrĩratindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Wakinya mũciĩ wa Ngorika tangeithĩria Samuel Mariga ĩ mũndũ ũrĩ ndare nyingĩ mũno irĩagwo nĩ comba kũrĩa rũraya. Mũkĩina twithiti na pachanga mũririkanagia rũrũ rwitũ. Twithiti nĩ nduka cia Nairobi nyũmba itũ kaigaga kũrũ gatiararagwo nĩ maĩ. Kabisa. Ũrĩratinda magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta. Arambe, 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 oye arambe yokire na Jomo Kenyatta. Ngogoyo ĩratatatauki. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. E Nairobi Twanyitagwo tukũ na mũthenya twerekeio kambĩ ya Rang'ata kũu nĩkuo twacagũrana na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa tuoneire kambĩ Rang'ata wa ciana ikĩrĩra nĩ ng'aragu ĩ na gũteo toro nĩ tũna ĩkobu rũmwe mũnane nĩ aringirwo nĩ tha akiuga nĩ kaba makĩũragwo gũkĩra moragithio ng'aragu ĩ kana makĩinũkio mĩciĩ kwao. Nĩ ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha mũgĩe na mũthenya wa ũmũthĩ wa Madaraka. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Kambĩ ya Rang'ata, ti aingĩ mangĩririkana. Rekei tũheo ũhoro wa bũrũri harĩa umĩte. Twauma hau nĩ twarokio hau ngari-inĩ cia atumia nĩcio ciarĩ mbere na cia arũme ciarigĩtie thu na twauma hau twarangagĩrwo nĩ matariani makuĩte kamba cia gũitana ĩ nĩgetha twaria tũthiĩ tũkoragwo. Ngugoyo nĩ tate. Nĩ mathĩna marĩa itungati ciagereire hĩndĩ ĩyo. Na twauma hau Mũrang'a nĩ twathomeirwo Honda tũkĩamũranio ngurubu ithatũ amwe makĩrorio kwa Ngithi na arĩa angĩ kwa mũrũ wa Hiũhu ĩ Kĩambu twamatigire Rang'ata. Andũ a Kĩambu matigirwo Rang'ata makĩnyarirĩka. Na twauma hau tũkĩrwo tume ngari-inĩ tũthiĩ na tũkĩrega hau ngari ĩgĩtwarwo na ihenya ĩ Karatina tuonire taro na twauma hau Nyĩrĩ twakinyire Tathinaca na mũciari ũmwe nĩokire na Meru na igwa ciake akiuga nĩ wega mũrĩe ciana ciakwa ĩ tondũ wa kĩmako kĩrĩa ndamaka. Kabisa. E Nairobi twanyitagwo tukũ na mũthenya twerekeio kambĩ ya Rang'ata kũu nĩkuo twacagũrana na thĩna mũingĩ nĩ ũrĩa tuoneire kambĩ Rang'ata wa ciana ikĩrĩra nĩ ng'aragu ĩ na gũteo toro nĩ tũna na kobu rũmwe mũnane nĩ aringirwo nĩ tha akiuga nĩ kaba makĩũragwo gũkĩra moragithio ng'aragu ĩ kana makĩinũkio mĩciĩ kwao. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 14 Jeff Muga wa Waithĩra nĩ egũka na ndeto ici. President William Ruto kuga arĩa marengagwo igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩu nĩ marĩkombagĩrwo kĩgĩna gĩa gwaka nyũmba ciao. Raila Odinga kũria thirikari ĩrehe famĩlĩ iria endwa ao makuire ona kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũkũmithia thirikari. Na Rigathi wa Gachagua gũkĩrĩra ambunge a mwahũ wa thirikari akiuga nĩo makoretwo makĩrĩha nyanake iria irathararia mĩcemanio yake. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio naiyũ naiyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Kabisa. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani, nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe Job Gariura nĩwe wĩtirie ici. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kabisa. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Oh, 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 oh. Gogoyo back to back. Mzee alisema hakuna cha bure, huo msemo tumeutafsiri kinyume. Hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mchoto. Kupata simu ni bala, road license bei nafuu utanunua. Kupoteza ID ni mashaka, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Hata nyumbani ukipatwa na majambazi, kupiga 99 masema sisi hatuna gari. Lete 5,000 ya petroli, zaidi ya utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki, kwa 5,000 mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspekta, burudika na Fanta. Ha! Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti zauzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa. Mzigo wetu unazidi kuwa mzito, Watoto 4 na mshahara wa 2500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na mbotela tehuni ubana. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu nenda Limuru. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama nunua Ketepa. Etagwo Eric Wainaina, nchi ya kitu kidogo. Nyĩmbo ici ciĩtirwo nĩ Job Gariũra harĩa kũrĩa Rware. Atĩ Petra Njeri nĩainaga rwĩmbo rũrũ e form 2 kĩa Rũtara Secondary. Nĩkaĩ wĩ warĩ mũndũ. Happy Madaraka Day, yori yori wa mĩtumba. Shifo.com wa kuma kũrĩa Magumu aranjĩra mũthenya mwega wa Madaraka, thigũkũ njega, nyĩmbo njega. South Kenya Gop tuma celebrations kũrĩa Gĩthabai Ward. Mũgĩe na mũthenya mwega nĩguo mũrerwo nĩ shifo.com wa kũrĩa Magumu. Thengiũ mũno Naomi wa Nowtex Nairobi Textile arendia ngora agĩtatagia ngogoyo. MC wa Muting'oe tuned huku Kikuyu tukiwa na Njuguna brother ya Alexander Njoroge, msalimie sana. Waja we Sweet Waters na nyukie mwisho wa reri. Nĩ ndakuona ũranjĩra atĩa Wajau mwisho wa reri kwa maitonyi na wa Kamara wĩna your cousins ciothe cia mbarĩ ya Jae. Mokĩte kũgeithia mũkũrũ Josephine Thuo mena Moses Karanja mwĩ nao kũnyitanĩra ngeithi-inĩ icio. Kama ũngeithirie athuri a class 1 Santon Kasarani na ũmere no ngũka hwaĩ-inĩ nyumĩte na na nyuki. Ũkĩgĩa na rũgendo rwega. Ta hũthĩra thimũ yaku gũthondeka mbeca. Rebesha maisha imerudi. Hihinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre ciũria iria ciĩ hau ũcoke weterere tũkũhũrĩre thimũ tondũ Rebesha nĩ ĩcokete na mbeca irahotanwo imanjĩka itiganĩte o tabarĩra o tabarĩra. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM Morgan wa Bangainĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya ũyũ wa Madaraka Day. Ngogoyo yatigia mathaa mangĩ merĩ amu tũramĩtatia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Inooro hwaĩ-inĩ. President Ruto kuga arĩa marengagwo igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩu nĩ marĩkombagĩrwo kĩgĩna gĩa gwaka nyũmba ciao. Raila kũria thirikari ĩrĩhe bamĩrĩ iria endwa ao makuire ona kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũkũmithia thirikari. Na Gachagua nĩokĩrĩire ambunge a mwahũ wa thirikari akiuga makoretwo makĩrĩha nyanake gũthararia mĩcemanio yake. We shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings. Believe in yourself is more important than endless worries of what others think of you. We should do compensation to families of those who died and those who were injured. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩtheranĩte. President William Ruto augĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra aruti wĩra arĩa makoretwo makĩrengwo igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ rĩu nĩ ekwendekithia mbunge ĩhĩtũkie watho wa kũmahotithagia kuoya ngombo kana gũkomberwo kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ciao na njohoro cia thĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Homa Bay hĩndĩ ya mambura ma Madaraka, President augĩte wona watho ũcio wahĩtũkio, aruti wĩra nĩ marĩhotaga gũkomberwo nginyagia ciringi mirioni 5 cia gwaka mĩciĩ yao na makarĩhio njohoro cia gĩkĩro gĩa thĩ. In recognition and appreciation of the sacrifice made by patriotic Kenyans through their contributions to the housing levy, I am pleased to announce today that we shall be proposing to Parliament a reform to the law that will allow any contributor to access an affordable home loan of up to 5 million shillings at a single-digit interest rate applicable towards any housing unit in the market. This facility will also enable contributors to offset existing mortgages, offering greater flexibility in their housing journey and allowing many to significantly ease their home financing costs. Hamwe na ũguo, President augĩte mathĩna marĩa marakoretwo magũmĩire mũbango wa ũrigitani wa SHA rĩu nĩ mathirĩte na Kenya nĩ mararĩhĩrwo ngarama ya ũrigitani nĩ SHA gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe. Word is beginning to get out throughout the nation that SHA is working, by which citizens mean that the transition challenges and teething problems are now behind us and universal health coverage is now serving Kenyans and leaving no one behind. Since the rollout of Taifa Care in October 2024, 23 million Kenyans have so far registered with the Social Health Authority, a resounding vote of confidence in our reformed healthcare model. We are now recording an average of 50,000 new registrations every day, a clear testament to the fact that Kenyans have embraced a system designed to guarantee access to quality, affordable, and dignified healthcare for all of us. In just 8 months, SHA has disbursed Kenya shillings 43 billion in claims to facilities, with 4.5 million Kenyans having received treatment fully covered by SHA since its inception. Nake munini wake Professor Kithure Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra ya kũhũra njeki honge ciothe iria iciarithagia ũtonga. I am equally persuaded that we as a country, and with you as our leader, we are also creating a more inclusive Kenya. From an economic standpoint, for a long time, the investment of national resources, especially in supporting the value chains from where the majority of our people derive their income, those resources have sometimes forgotten certain sectors. I am glad, under your administration, Your Excellency, we are spending more money, not only to strengthen the traditional value chains in tea and coffee and all the other important crops grown in our country, not just in livestock development, but we are also spending enough resources to provide support to fisher folk and make sure our country maximizes from our blue economy resources. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu, nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ athingatĩte thirikari thutha wayo kũhoya mũhera kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z rĩu yambĩke mĩhang'o ya kũrĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo ona kana makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ya President Ruto. We have had a lot of issues. 2 years ago, we were on the streets. And even last year, they were on the streets, the Gen Zs. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured so that we can have a closure to this chapter of our national history. Na mambura macio mekũhumbĩtwo riri nĩ President wa Slovenia Natas Musa ũrĩa ũcerete gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie bata wa Akenya gũikara na ũrũmwe, wendo na ũiguano, na oho meheane gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wagacĩra. The Slovenian people celebrate Madaraka Day with you. We are a young country, but we too have our own story of struggle for independence. We celebrate with you Because we are both proud and confident nations, nations that revere the past yet look firmly to the future. We must not be discouraged by the troubled world in which we live. We should look for opportunities that lead to a strong economy, scientific progress, innovation, and environmental protection. Unity and determination have brought us this far. They will take us even further. As late Kenyan and African literature giant Ngugi wa Thiong'o had said in his Dreams in a Time of War, believe in yourself is more important than endless worries of what others think of you. Value yourself and others will value you. Validation is best that comes from within. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria cianyitire itemi nene harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ, kuona njamba nyingĩ cia wĩyathi ciumĩte kaunti-inĩ ĩyo, na General Kiambati ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 105 nĩ ũmwe wa mageneral 12 arĩa makoretwo kana arĩa matongoragia mbara ya kũingatithia nyakerũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ acerete kwa General Kiambati na gũtũharĩria riboti ĩno. General Kiambati Njora nĩ ũmwe wa mageneral 12 a Mau Mau arĩa matongoririe mbara ya kũingata nyakerũ na gũkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni, na kwa ihinda rĩrĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105 na akoretwo agĩtungatwo nĩ ciana ciake mũciĩ gwake mwena wa Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũka kuona baba witũ arĩ we general, na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu tuoga tũke tũkenanĩre nake, tũkenere mũthenya ũyũ ũrakenererwo andũ arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. So tũkĩrana tũtigũka ũguo, tũkũmũrehera ihũa akona agakena tondũ nĩ arona, nĩ aiguaga na nĩ aragia, koguo tũrakena nĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ wa kĩrathimo harĩ ithuĩ. Na ciana ici rĩrĩa twacemanĩtie ciaugire ciothe ciana makĩria ma 80 cigũka kuona mũthuri ũyũ. Mahinda kwa mahinda ciana ciake cikoretwo cigĩthagania mahoya na thutha ũcio magatuga njamba ĩyo ya Mau Mau ica ikuhĩ magĩtabania igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra General Kiambati. Kaĩ athuri aya matangĩamba kũrorwo tondũ acio nĩo mambire kũrũĩrĩra wĩyathi witũ. Nĩ ngwĩhoya thirikari mũmathikĩrĩrie, mũmarore nĩguo nginya ona bũrũri na andũ arĩa angĩ ona andũ arĩa me itũũra rĩao magakenerera shujaa wao ũrĩa ũtigarĩte. Ona aciari na ciana cia arĩa othe matũtigĩte na magathiĩ magoka haha makaria makarĩrĩra thirikari, woi aya anini atigaru rĩ, tondũ ũyũ nĩ general, no kũrĩ na arĩa marũire mĩena na mĩena, na arĩ korwo tu mwamaririkana, na arĩ korwo mwaigua kĩrĩro kĩao kũgerera ithuĩ tũrahota gũkinyĩra mĩtambo kũrĩ arĩa matarahota. Andũ a bamĩrĩ yake maugĩte rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa Madaraka, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahingia ciĩranĩro iria ĩkoretwo ĩkĩrĩra njorua cia Mau Mau. Ingĩthaitha thirikari nĩ tũĩ arĩa matigarĩte, Gacebu arathire o tũkĩina rwĩmbo rũrũ, Captain Juma e muoyo, Wagĩcakũri e muoyo, Ndĩritũ e muoyo na angĩ maigana ũna, na twama tũu tũrathiĩ tũgatuĩka na ngunguĩ nĩ tũracario atĩ nĩgetha thirikari ĩcemanie nao rĩ, nginya Mau Mau fake. Eherai ũhoro ũcio, mwaigua nĩ mũrenda kũmenya Mau Mau nĩ arĩa marĩ mũtitũ, nĩ tũmoĩ tondũ itũ tũreretwo nĩo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩirie atongoria mwahũ wa thirikari kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ President William Ruto gũthararia mĩcemanio yake kũrĩa guothe athiĩ. Akĩaria kanitha-inĩ wa APCA Gatumbĩ mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte ambunge a mwahũ wa thirikari gĩtarũ-inĩ kĩu makoretwo makĩheo mbeca nĩ thirikari nĩguo marĩhe nyanake ithararie mĩcemanio yake. Gachagua augĩte nĩ kĩeha kuona atongoria acio magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũnyagia mbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo matumũre ngahĩha oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley marandĩkwo mawĩra nĩ thirikari honge-inĩ cia mbirarũ, borithi oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa KRA. Mũciĩ wa Tũginotana. Ambunge kũgerera kamĩtĩ ya bajeti na kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre maũndũ marĩa marahutia mũingĩ bajeti-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Na Akenya aingĩ maugĩte bajeti ya mwaka ũyũ ĩbatiĩ kũmũrĩka maũndũ marĩa Wanjikũ maramũhinyĩrĩria hamwe na njĩra cia gũkũria wonjoria wa andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo matige kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Rĩrĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri rungu rwa mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ĩtanyĩtwo gũikara thĩ na kwandĩka riboti ya merekithia ma mũico wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũingĩ nĩ ũikĩtie rĩtana rĩa bajeti ĩyo ĩgĩkorwo nĩ ya gũtangĩkĩra Wanjikũ nĩwe mũkenya mwonjoria mũnini. John Maina na Walter Nyamweya maugĩte na thengia wa bajeti cia nau kabere gũkorwo igĩthomwo na igakorwo nĩ cia mbeca nyingĩ itikoretwo ikĩringana na mabataro ma mũingĩ. Makorwo mabangĩte bajeti ĩrahota kuhusisha mwananchi, na kuga nĩ ĩrahusisha mwananchi wa kawaida nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ciheanwo counties, mbeca iria ingĩ citwarwo mathibitarĩ-inĩ, mbeca iria ingĩ citwarwo mathukuru, nĩgetha gũkorwo kwĩna mbeca cirateithia mwananchi wa kawaida. Our focus iende katika kupunguza gharama ya maisha na pia kuhakikisha kwamba kila mtu angalau amepata pesa mfukoni ili aweze kukidhi mahitaji ya familia yake na hata yeye mwenyewe binafsi. Maugĩte maũndũ ma mũthingi ta ũgima wa mwĩrĩ, mathomo na wonjoria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩirwo mũno. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ John Muigai. Ũndũ ũrĩa Wanjikũ arenda nĩ mwana wake akarĩa akahũna nake akahũnĩra hau, health ĩgakorwo ĩ njega, athiĩ thibitarĩ agathondekwo atekũgiĩka. Nĩ kũrendeka arĩmi magũrĩrwo irio ciao wega nĩguo mathiĩ kũrĩa ndũnyũ makendia indo ciao na njĩra njega magathondeka mbia. Nĩ morĩtie ambunge gũkamũrĩka ndereti ĩyo na maitho merĩ mategũkungia ũteti wa ciama nginya matigĩrĩre mũingĩ nĩguo ũkagunĩka. Rĩu no tũhe mũno bajeti ĩno ĩrathondekwo ĩkĩrwo thĩiniĩ kũndũ ĩngĩhota gũ create employment nĩguo nyanake ici irarĩkia macukuru, ingĩ ireka makothi, ingĩ university, ingĩ macollege cihote kuona mawĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ corruption ĩthire, tondũ kwĩna aici mũno wa mbia cia mũingĩ, na ũici ũcio ũngĩthira bũrũri wa Kenya no wagĩre. Tutumie kile kidogo ambacho Mungu ametupatia kama taifa na tuweze pia kufunga mianya ya wizi wa rasilimali za taifa. Pesa zipatikane kwa mfuko wa wananchi kama vile serikali ilivyoahidi ya kwamba itaweka pesa kwa mfuko ya Wakenya. Na to nginya o mwaka tugakoragwo tugikomba mbeca, nĩ twagĩrĩirwo gũkoragwo nginya atĩ mwaka fulani nĩ tũrabanga ta rĩu mwaka ta ũyũ gũbangwo mbeca iria twĩ nacio, okorwo nĩ 3 trillion, okorwo nĩ 1.5 trillion, mabangĩre budget ya 1.5 trillion, kana ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ kana ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ, bũrũri wambe wĩthukie ũhote kuona ũrĩa guo ũngĩhota kwĩrũgamia, no ti gũtũraga na ũhoyo o hĩndĩ ciothe, ũhoyo atĩ ndege ci o mũthenya president aroneka mĩera-inĩ agĩthiĩ kũhoya mbia. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gũgathoma bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.2 mbere ya mũico wa mweri ũyũ wetandatũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Batia nĩ atarĩte andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ mahĩmbĩrie mĩario, gĩtĩo oro ũndũ ũmwe na ũiguano. Akĩaria kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral hĩndĩ igongona rĩa ũhiki wa mũrutani ũmwe wa kwaya, Batia augĩte ndigano nyingĩ mĩciĩ-inĩ ciumanaga na endwa kwaga kũhoya, kwaranĩria oro ũndũ ũmwe na gũtĩana. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ndigano cia andũ arĩa mahikanĩtie oro hamwe na ciĩko cia njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ kwĩhĩrĩria, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu orĩtie arĩa marĩ kĩhiko-inĩ kũhĩmbĩria mĩario, itĩo na ũiguano nĩguo kũrũgamia mĩciĩ yao. Kila wakati mnaona ya kwamba upendo wenu uko hatarini, mzungumuze pamoja na mtatue ile shida iko katika wakati huo ili ndoa yenu isibaratike. Kuri andu maraingira thiini wa kihiko na handu ha gukinyaniria ihinda riria Ngai amereire matirakinyaniria, ni marari nina ni undu wa magerio maria mekuo ma kihiko. No kinya mutuike aira Ngai ni mwega, na especially ihinda riri riria divorce ironeka tari kaundu ga kawaida. You must stand as a couple and witness that marriage do work. God is good. Mũthikabu Batia marĩ na atungatĩri angĩ maugĩte itugĩ nũmu cia mũciĩ na ihiko iteithagio nĩ mahoya na kũhĩmbĩria mĩario, ũrekanĩri na ũiguano. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral Parish hĩndĩ ya igongona rĩa ũhiki wa mũrutani wĩ gatũ wa kwaya diocese-inĩ ĩno Peter Muiga na mwendwa wake Ann Ngĩma. Wega umaga na kĩ? Na ũngĩaga kuma na mũciĩ maũndũ manyu kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ meka atĩa? Nĩ mathũka. The first pillar of marriage is prayers. Ũririkane mũthuri ũcio waku mũru ũnyuaga ũkomaga mũtaro nĩ ihoya rĩa mũtumia ũtarĩ na kĩ? Na mũthuri. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ mũthugunde mawega marĩa mwamũkĩra kũhĩtũkĩra sakaramenti ya ũhikania, tondũ to gũka na ũingĩ wa andũ, to gũka andũ makenete na kũina wega ta mawega marĩa sakaramenti ya ũhikania ya mũhe Thĩinĩ wa ũtũũro wanyu na thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Morĩtie arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũthingatithia gũtungatĩra ũrĩa ũngĩ gũtarĩ ngarari amu wega umaga ona mũciĩ. Wega umaga na mũciĩ, nayo ngoro ĩkaraga na gĩkeno, na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania hayai. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mũthia, ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie gĩcigo kĩa mbunge gĩa Thika na gĩcigo kĩa mbunge kĩa Juja mwena wa Kĩmoco na ĩrĩa ĩrakagwo kũgerera NGCDF ya Thika rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo, na aikaria mwena ũcio marakoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ amu marakĩranagia rũĩ rwa Ndarugo hatarĩ na ndaraca. Moses Ngigĩ atũtirihĩre na riboti ĩyo. Ndaraca ĩno ĩkĩranĩtie rũĩ rwa Ndarugo na kũnyitithania wondi cia Kameno, Thika na Wĩteithie Juja. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga kũhingũrwo kwa ndaraca ĩno nĩ gũkũgacĩrithia mĩthiĩre mwena ũyũ. Ta mweri mũthiru haha gũkĩra ciana cirakuo na ng'ong'o, na mũrona ndaraca ĩrarĩ ĩno na rũĩ nĩ rũihũru, na ĩno nĩyo ndaraca na nĩho marakĩraga. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire nĩ ĩranyitithania andũ aingĩ mũno arĩa maimĩte haha na haha, ona mona andũ aya me haha Juja, andũ aingĩ haha maikagia kura gũkũ gwitũ tondũ ciana nyingĩ ona cithomagĩra haha Kĩmũcũ Primary. Wona barabara ĩno yaima haha ĩrorete ĩgathiĩ ĩingĩrĩte, ĩno nĩ Wĩteithie ward, mwena ũyũ tũrũgamĩte, mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ nĩ Kameno ward. So ingĩenda kuga ndaraca ĩno nĩ gũkorwo ĩcavĩte a very big portion and population. Aikari matongoretio nĩ Peter Wainaina makiuga marakoretwo na thĩna mũnene gũkĩrania rũĩ rũrũ kuma mũkĩro ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ, na mũno makĩria rĩrĩa mbura yaringa, amu maracũngagĩrĩrwo gũthiũrũrũka thabarĩ ndaya gwetha kũrĩa mangĩkĩrĩra. Ndaraca ĩno nĩ ĩratũrĩte tũthumbũrĩte mũno tondũ tũrathiaga gũkĩra mũrĩmo ũyũ ũngĩ, na andũ aingĩ maikaraga mwena wa Runda marutaga mabiacara mao mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Kĩmũcũ. Rĩu hingo ciothe makĩgera bara ĩno rĩ, nĩ marathĩnĩkaga mũno na magakwama gũkũ, ona mararutaga ngambuti magathiĩ gwĩthambĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩgetha mahote gũthiĩ na kũrĩa. No rĩu bara ĩno tondũ nĩ yathondekwo rĩ, ruti nĩ yahũtha tondũ rĩu tũtirĩtinda tũgĩthiũrũrũka kũndũ kũraihu, rĩu tũrĩgeraga o kũndũ gũkuhĩ. Amefanya vizuri kwa sababu hiyo vichaka watu wanapitianga huko na watoto wakienda kurebu kuua, lakini vile mheshimiwa ametuletea hii njia tumefurahia. Sasa hata tukitaka kufuka hiyo mtoni tukienda huko ng'ambo tutakuwa sawa, kwa sababu aka kataraja kalikuwa kanacha na tunashindwa vile tunafuka tukienda huko tukikuja huko. Makiuga rĩu ona biacara mwena ũyũ nĩ cikũhingũka kumana na kũhũtha kwa mĩthiĩre. Na nginya biacara ya gũkũ nĩ ĩgũkũra, koguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Alice gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nguoyo nĩ tate. Msawera-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũrũ makĩaga kũnyita, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Musa hoya nĩerirwo nĩ Ngai, aikie maĩ mũtĩ magĩcama, aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra, kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka. Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Mũtumia mena mũthuriwe marahĩtania agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ Mwaki wa bici ũkenda ũteithio ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru Oiga tonye akoiga nĩ mbici tondũ maĩ nĩ marũrũ Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua Thengio Reverend Professor Kabirũ wa Gatumu kuma Kirinyaga. Ũtharia naguo no ũraingĩha ũragani ũici na ũtunyani makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ Nguguyo nĩ tate. Ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aikie maĩ mũtĩ magecama tweta Jesũ nĩegũtũthondeka kũrĩa kũhĩtanu maĩ manyuĩke Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ Nguguyo back to back. Nguguyo nĩ tate. Irĩ mũkũrũ mũno ndikei wa Maria no rĩu nĩnjũĩre oneteo ingĩũrio kũgĩe mbara kana kũgĩe thayũ ndoiga nĩ kaba thayũ hĩndĩ ciothe ũtakanyuĩrĩire kũna ndamenyaga kerita ndatega matũ na kinyi nĩ ũkũigua irero na ikuũ nyingĩ mabũrũri tũrigainie na tũtingĩenda Kenya ĩhane tamo ĩaũrerie caca ũtikariganĩrwo nĩ katiba ĩaũrerie caca ũtikariganĩrwo nĩ katiba Kabisa. Mbara nĩ yaroirwo na wĩyathi ũkĩoneka na tũkĩingata ageni twĩ athe Mbarengi kĩrĩa kĩ Kenya nĩ twĩyathire na tũtingĩenda thakame ĩngĩ ĩitĩke kwĩ matanyotokaga mataiguĩte kwĩ ngũĩ no nĩ makorirwo maitho metĩkie Mũndũ ũrĩa ũkwenda mbara ahaicio ndege na ihenya atwarwo Iraki nĩkuo kũrĩ mbara Aya ũrerie caca ũtikoragane nyũmba itũ Ĩa ũrerie caca ũtikoragane ndamũthaitha Kabisa. Thayũ wendo ũrũmwe baba na maitũ e muoyo naki nĩo baba na nĩo maitũ naki Nakinĩ kĩrangĩrwo ta kĩgunyũ kĩa mũthũa wathũkia Kenya we ũkũrora kũ mwana wa irigithathi ndegayagĩrwo nĩ ithe mwai-inĩ irigithathi rĩa naki Kabisa. Mwai-inĩ we ndereba nĩarũmĩtie kĩbara andũ a Kenya nĩ tũikare na thayũ ĩaũrerie caca Kenya nĩ njerũ ndĩhana ta tene ĩaũrerie caca Kenya nĩ njerũ kwĩna thayũ mũingĩ. Ngugoyo nĩ tate. Thayũ wendo ũrũmwe baba na maitũ e muoyo naki nĩo baba na nĩo maitũ naki nĩ kĩrangĩrwo ta kĩgunyũ kĩa mũthũa wathũkia Kenya we ũkũrora kũ mwana wa irigithathi nĩegayagĩrwo nĩ ithe mwai-inĩ irigithathi rĩa naki mwai-inĩ we ndereba nĩarũmĩtie kĩbara andũ a Kenya nĩ tũikare na thayũ ĩaũrerie caca Kenya nĩ njerũ ndĩhana ta tene ĩaũrerie caca Kenya nĩ njerũ kwĩna thayũ mũingĩ. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane. Kenya koro ngarangwĩre nĩkĩo andũ aingĩ mendete o Kenya tondũ ndĩrĩ kwanyu nĩkũ nĩ mũgeni agwatwarũra na wahũna tiũmĩe mũciĩ kana ũkamĩe mũhĩrĩga wamũrehe maũinũke tũtire ũru na mũndũ. Kenya, Kenya, tũtire ũru na mũndũ. Kenya, Kenya, tũtire ũru na mũndũ. O nĩyo guo. Kenya koro ngara mũigue Atĩ atĩa mũtwe nĩ ya matũ merĩ kamaroboko ngamba-inĩ koguo mamenye tũrĩ ogĩ mũthigani gwĩrĩ o rĩngĩ atĩ njũkĩ ingiuma mwatũ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora tũtikwenda njũ na ndara. Kenya, Kenya, tũtikwenda njũ na ndara. Nĩ ithiĩ mũno. Kenya, Kenya, tũtikwenda njũ na ndara. Mũritũ wa Wanjirũ. Kenya koro ngara andũ aitũ O nĩyo guo. ũkĩrora magũrũ-inĩ iria rĩkirĩte ũki ta karĩrĩ kĩmamo-inĩ nĩgetha mũgeni agĩũka ndagoke akĩinaga thenge tũtiĩrumagĩra mũndũ twanga twĩrumĩirwo arĩo ithuĩ. Kenya, Kenya, twanga twĩrumĩirwo arĩo ithuĩ. Ema. Kenya, Kenya, twanga twĩrumĩirwo arĩo ithuĩ. Kamau wa Karũgo. Kenya koro ngara mũriũ Ndona ngeithi ciaku. ũkĩambata na rũgũrũ nĩkuo tũrĩithagia ng'ondu na Waigua rwĩmbo kwagĩra. Happy Madaraka Day to my friends in Bodeni, Aboni, Muiga, Nyeri County. My boss Irogo wa Kigondo OGW na wife wake Monica Irogo. Gĩcoke wa Kang'ara Engineer Kang'aro, Mwalimu Peterson Gashau, Mwalimu Godfrey Kirago wa Bingwa Secondary School kũrĩa Nanyukie, Kariũki wa Mahenia wa Muiga Posta Bushere na brother Timothy Gĩceha Karugo kana Timotheo, inyuothe nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Karugo. Nĩ ũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea, na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ, amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Kũ download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ingĩra gwa Play Store, ũ download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bash yako. Jumia, kila kitu bei poa. Mũrĩmi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Redstone Machinery Company Limited, arĩa makwendagĩria matinga na thogora mũbacĩrĩre, Makamco Kenya Limited, rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere, ũraheo raba track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ, kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kũgũra itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80% kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, crawler rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwena wa Mwea hũra 0735 333 403 na wewe mwena wa Kisumu hũra 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world. Mũciĩ wa Tuginotana. Na titagoko kuma gũthengio mũno maina wa Young Line, maina wa Young Line, happy Madaraka Day. Nĩ ndĩrakuona wĩ ngogo-inĩ sana. Anthony Mũriũki wa Gathigia wĩ kũrĩa Karatina, thengio mũno. Gabriel Ndung'u wa Thũmbĩ kuma kũrĩa Ndaragwa, Nyandarua County, asante. Njamba wa Makutano, thengio, nĩ ndakuona onawe ũranjĩra wĩ ngogo-inĩ mũno. Ũndũ mwena wa Kirinjanga wa Njihia e ngogo-inĩ sana kũrĩa mwena wa Radimawe, nĩ athire gwethana na mũndũ ũgwĩtwo DJ Flash mwena ũcio wa Radimawe, na nĩ ngũka mwena ũcio nani wona ndoimĩra thinacara. Ndereba ta thikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca, nayo ĩretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda, ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ ũkorwo wĩ mũhĩtũkie. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ. Download WeGo app oro rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425 onawe wĩikie kuo. WeGo, let's go drive smart and more. Kabisa. Nĩ nyĩmbo cia bũrũri ũmũthĩ nĩ Madaraka Day ma 62. Ndiarĩ mũgĩ wa kũmenya nĩ Kenyatta wanjĩrire karangagwo na rũgĩo ikaima maguta ahe kĩondo kĩa mbirũ, kĩondo kĩa mbirũ nĩ Kenyatta wa Mũigai mau mau ĩgĩtiria kamũingĩ koyaga ndĩ kĩondo kĩa mbirũ ahe kĩondo kĩa mbirũ ahe ahe wainana kanini gatuĩre matagĩthũri nĩguo gakũre. Kĩambirwo Kĩondo kĩambirwo nĩ Kenyatta wa Muigai Mau mau ĩgĩtiriha Kamũingĩ koyaga ndĩri Kĩondo kĩambirwo Ae kĩondo kĩambirwo Ae ae wainana kanini Gatuĩre mata gĩthũri nĩguo gakũre Ae kĩondo kĩambirwo Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Gĩkũyũ embumĩrũ Ngai arauga twendanage twaragie kĩmwe Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Gĩkũyũ embumĩrũ Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Gĩkũyũ embumĩrũ Mũihwa ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Ngugoyo nĩ tate Mwaki Kĩrĩnyaga Waihĩ ikĩhĩhia huko nĩ kwaga mbia Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Kĩrĩnyaga thũmbĩ Gĩkũyũ twarenda raca nĩ ithuĩ mĩgogo kabisa. Ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Mũici na kĩhĩ Ndakwĩra kenaga gĩakwa mbia ciokire Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Mwago rĩ rũgũrũ Magĩtharana mangũyũ nĩ ũndũ wa mbia Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Twaracagia mbũri Rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Yarĩ yarigicũ Matatũ no bĩrĩbĩrĩ mbia ciokire Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Ta imagine mundu akirandura muka metoro ati ni ukona ngiri ciakwa 10. Mwago warĩ kwerũ Magũciarwo kwa mwana ũyũ nĩaugĩrwo ngemi Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Ngogoyo ya mũingĩ Kamarũngwo na njunda ndiarĩ o mũtĩ igũrũ Iracokire ikĩrĩragwo na rũmena mũndũ arandũrage nyina kũrĩa ũkarandũra mũka rĩrĩa metoro ae iracokire Mũhahĩ wa mbeca nĩguo wambĩte Gĩkũyũ Mũhurunjũko. Ndiacokire ikĩreywo na rũmena, mũndũ arandorage nyina, ũrĩa ũkarandũra mũkarĩria mĩtoro, ni ae ndiacokire. Mwago warĩ kwerũ wa gũciarwo kwa mwana ũyũ nĩaugĩrwo ngemi. Ndiacokire ikĩreywo na Kabisa. Mũndũ arandorage nyina, ũrĩa ũkarandũra mũkarĩria mĩtoro, ni ae ndiacokire. Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ngogoyo nĩ tate. Ngũrĩrwo ndonye, gũkũ kwa mbarĩ ya Mũmbi ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Gavana nĩ anjoya. Marigũ-inĩ, ciongoro ciugage ngemi ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Geithĩka mũno Eddie Ngaruiya wĩ kũrĩa Seattle, Washington. Happy Madaraka Day brother. Afande Eddie Ngaruiya live from Seattle. Gũkũ tũtiramama. Ndainire ngĩrwara, ndaina rũrũ nĩngũhona ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Kabisa. Andũ arĩa othe mwendete bũrũri hoye. Happy Madaraka Day kuma kwĩ gavana wa Ngogoyo Eddie bũrũri othe. Irio na kĩano, gĩ gwakwa maitũ Nyunjurĩ ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Dr. Kamau Alanet tũtiramama. Ũyũ wĩyathi nduokire o ũguo. Marigũ-inĩ, ciongoro ciugage ngemi ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Kabisa. Ndainire ngĩrwara, ndaina rũrũ nĩngũhona ndiramamaga. Ndiramamaga ngĩcaria wĩyathi ndiramamaga. Wawonire na maithori na thakame ĩyo, ae, ae, ĩyo. Ona Gesho wa Wambui aranjĩra ndaramama. Geithia Mrs. Gesho mũno eh? Nĩ hĩndĩ mũrauma wa njohi kana mwĩ wa njohi na andũ a wa Njohi Ward. Happy Madaraka Day kuma kwĩ Gesho wa Wambui. Moigaga kali ni kali. Wawa. Rebesha maisha nĩ njoku na mũrurumo. Hihinya star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre marĩa ũkwĩrwo hau, weterere thimũ kuma kwa Inooro FM ya ũhotani wa kĩmanjĩka kuma kwa Rembesha Maisha. O rĩngĩ nĩ star 272 star 1 hash. Nyũmba ĩno nĩ nene. Yeah. Korwo no ĩrĩke ĩno nyũmba. Korwo no igue mũndũ ta ngavana wa Ngogoyo ĩno nyũmba itũ ĩno ĩngĩmũigua tu. Nyũmba ĩno itũ nĩ nene, nyũmba tiga twakĩte mũhurunjũko. Nyũmba itũ nĩ nene, tiga twakĩte mũhurunjũko. Nyũmba itũ nĩ nene. Kĩrũrũno rũrĩa twainaga, twainaga nĩ kũbacio rwabacirio nĩ mbarĩ yaku ndangũtũme, nĩ kũbacio rwabacirio nĩ mbarĩ yaku ndangũtũme. Nĩ mũthuri wothe arũgame, rũthĩre kamatimo nĩ mũgwĩtwo mũine matigari twanoga, kamatimo nĩ mũgwĩtwo mũine matigari twanoga. Niĩ ndĩ hau ha matigari, matigari ũkai tũine na tũrũmanĩre na tũnyuanĩre. Happy Madaraka Day matigari mothe. Akĩnyua ugai ngemi cia mwana, mugĩrĩria mũkenete nĩ inyuĩ mũĩ bata wa mwana, mugĩrĩria mũkenete nĩ inyuĩ mũĩ bata wa mwana. Ona nĩ ngwanjia kambuni ndĩmĩte matigari. Ninaga na mbũra matũ niĩ wanja ciana ngera ngero nyingĩ ndiũĩ niĩ ngerĩhĩria nakĩ, ciana ngera ngero nyingĩ ndiũĩ niĩ ngerĩhĩria nakĩ. Matigari mũtiũke tũine rũrũ. Ona nĩ ngũthondeka ngurubu rĩu ya WhatsApp ĩtwo matigari tondũ nĩmo maya. Maitũ wange cikũnjiara, ĩ maitũ amũkĩra ngatho ciakwa kũnjiara na kũndera wega, amũkĩra ngatho ciakwa kũnjiara na kũndera wega. Kĩonyo wa magumu geithianagi mũno. Kũina na nyinĩre itonga, itonga nĩkĩ kĩangĩenda na rũmano mathĩna tũgayanaga, nĩkĩ kĩangĩenda na rũmano mathĩna tũgayanaga. Happy Madaraka Day matigari mothe. Ithuĩ na ithuĩ matigari ĩ tondũ tũtiagĩkorire mũthũngũ to tũgĩkorirwo twĩ matigari. Kenyinĩre mandingo ĩhaiya wathĩnjire mbũri akiuga tũrĩe na tũnyue ĩ nĩ wega, wathĩnjire mbũri akiuga tũrĩe na tũnyue ĩ nĩ wega. Nĩ ngũbanga kĩgomano kĩa matigari tũrĩanĩre kabũri matigari mothe. Nĩ ngwetha sponsor wa matigari group. Mũndũ kĩina wĩhũgũre kĩũmbani mũmbi nĩombagĩrwo mũka akombo ũina kombĩka, mũmbi nĩombagĩrwo mũka akombo ũina kombĩka. Kabisa. Matigari tũrecemanagia bypass. Anyinĩre kwini njeni wa mami wanyonirie kũrũthĩa nyinaga mĩthwĩkarega ndare, wanyonirie kũrũthĩa nyinaga mĩthwĩkarega ndare. Nĩ ngwanĩrĩra mũcemanio mũnene wa matigari gĩcoke ũrĩa harĩa Terminal 1. Ingĩenda kũigua kĩrumo mandingo wandutire ndiandiku nĩ ndaremetwo nĩ kwĩruta, wandutire ndiandiku nĩ ndaremetwo nĩ kwĩruta. Niĩ ngĩciarwo Mũrang'a Mũgairi ndainũka wenda kũnyona Rĩmuru na ũke kahora, ndainũka wenda kũnyona Rĩmuru na ũke kahora. Nĩ ngwanjia mũbango wa kũregister matigari. Matigari manjia kwĩyandĩkithia nĩgetha maheo namba. Wacemania ũkanjĩra wĩ matigari namba cigana. Happy Madaraka Day matigari. Nĩmo maya tũrorete thaa 11. Maina wa Young Line ndũgĩtuĩka patroni wa matigari. Mũrĩmi wa kahũa nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ coffee berry disease na coffee leaf rust. Rĩu gĩthikĩrĩrie, Syngenta nĩmakũreheire ndawa cia kũgirĩrĩria oro ũndũ ũmwe na kũhuhĩra nĩgetha ũgirĩrĩrie mĩrimũ yothe ya kahũa. Kũmenya ici ciĩgiĩ Syngenta, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni WeGo. Gũkũ kwa WeGo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kuoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia WeGo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Haroka atĩa? Matigari nĩ makenu. Thengio Brigadier Kimani ũranjĩra ngũgetherie George wa Magere na Henry wa Magere na magĩe na madaraka mega. Njamba tũkoragwo nayo gũkũ studio ĩtagwo Gĩtaũ, aranja ndĩmũgeithanĩrie kwao wa Mũtharĩ. Matongoretio nĩ Baba Shiko, Gacuma, Ken Kabro, Kariuki wa Kun na Gĩthanga, othe me mĩtambo-inĩ. Thank you. Happy Madaraka Day. Teresa Jones nĩ ndakuona ũkĩenda gũtuĩka matigari 001. Matigari 001 nĩ ngavana wa Ngogoyo. Ũhoro ũcio nĩ ũgũbangwo wega. Ngavana nĩ agwĩtana mũcemanio mũnene mũno wa matigari nĩgetha matigari maheo namba. Oh yes. Gĩcoki wa Terminal 1 Onawe nĩ ũgetwo nĩgetha ũheo namba ya matigari. Mũigĩrĩri namba ĩmwe kwa matigari nĩ Maina wa Young Line. Dr. Kamau Aranet no nake nĩ aingĩra ho. Na ti itherũ ndĩ narĩo. Nĩ ndĩroka na ngurubu ĩyo ya matigari tondũ nĩ ithuĩ mo mũciĩ wa Tũgĩno ta Inooro FM. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, nĩ kuga ngogoyo ĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe. Morgan wa bange-inĩ nĩ wa mũthĩ timekeeper witũ mũthenya ũyũ wa Madaraka Day. Good evening. Kũrĩa tangathi arĩa mega tũkenya. Inooro ĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Mĩgambo mĩnyoroku wega ta ya tũnyoni. Inooro ĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuagia tũhiũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria cianyitire itemi inene harĩ kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ, kuona njamba nyingĩ cia wĩyathi ciumĩte kaunti-inĩ ĩyo. Na General Kiambati ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105 nĩ ũmwe wa mageneral 12 arĩa matongoragia mbara ya kũingatithia nyakerũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Simon Ngure nĩ acerete kwa General Kiambati na gũtũharĩria riboti ĩno. General Kiambati Njora nĩ ũmwe wa mageneral 12 ya Mau Mau arĩa matongoririe mbara ya kũingata nyakerũ na gũkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni, na kwa ihinda rĩrĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105 na akoretwo agĩtungatwo nĩ ciana ciake mũciĩ gwake mwena wa Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũka kuona baba witũ arĩ we general, na nĩ ũndũ wa gĩko kĩu tuoga tũke tũkenanĩre nake, tũkenere mũthenya ũyũ ũrakenererwo andũ arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. So tũkĩrana tũtigũka ũguo, tũkũmũrehera ihũa akona agakena tondũ nĩ arona, nĩ aiguaga na nĩ aragia. Koguo tũrakena nĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ wa kĩrathimo harĩ ithuĩ. Na ciana ici rĩrĩa twacemanĩtie ciaugire ciothe ciana makĩria ma 80 cigũka kuona mũthuri ũyũ. Mahinda kwa mahinda ciana ciake cikoretwo cigĩthagania mahoya na thutha ũcio magatuga njamba ĩyo ya Mau Mau ica ikuhĩ magĩtabania igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra General Kiambati. Kaĩ athuri aya matangĩamba kũrorwo tondũ acio nĩo mambire kũrũĩrĩra wĩyathi witũ. Nĩ ngwĩhoya thirikari mũmathikĩrĩrie, mũmarore nĩguo nginya ona bũrũri na andũ arĩa angĩ ona andũ arĩa me itũũra rĩao magakenerera shujaa wao ũrĩa ũtigarĩte. Ona aciari na ciana cia arĩa othe matũtigĩte na magathiĩ magoka haha makaria makarĩrĩra thirikari, woi aya anini atigaru rĩ, tondũ ũyũ nĩ general, no kũrĩ na arĩa marũire mĩena na mĩena, na arĩ korwo tu mwamaririkana, na arĩ korwo mwaigua kĩrĩro kĩao kũgerera ithuĩ tũrahota gũkinyĩra mĩtambo kũrĩ arĩa matarahota. Andũ a bamĩrĩ yake maugĩte rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mũthĩ wa Madaraka, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahingia ciĩranĩro iria ĩkoretwo ĩkĩrĩra njorua cia Mau Mau. Ingĩthaitha thirikari nĩ tũĩ arĩa matigarĩte, Gacebu arathire o tũkĩina rwĩmbo rũrũ, Captain Juma e muoyo, Wagĩcakũri e muoyo, Ndĩritũ e muoyo na angĩ maigana ũna, na twama tũu tũrathiĩ tũgatuĩka na ngunguĩ nĩ tũracario atĩ nĩgetha thirikari ĩcemanie nao rĩ, nginya Mau Mau fake. Eherai ũhoro ũcio, mwaigua nĩ mũrenda kũmenya Mau Mau nĩ arĩa marĩ mũtitũ, nĩ tũmoĩ tondũ itũ tũreretwo nĩo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ambunge kũgerera kamĩtĩ ya bajeti na kamĩtĩ ya kĩgĩna nĩ mathingatĩtwo mekĩrĩre maũndũ marĩa marahutia mũingĩ bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Na Akenya aingĩ maugĩte bajeti ya mwaka ũyũ ĩbatiĩ mũrĩke maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia njĩra cia gũkũria wonjoria wa andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo matige kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratũhinyĩria icio. Rĩrĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri rungu rwa mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ĩtanyĩtwo gũikara thĩ na kwandĩka riboti ya merekithia ma mũico wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũingĩ nĩ ũikĩtie rĩtana rĩa bajeti ĩyo ĩgĩkorwo nĩ ya gũtangĩkĩra Wanjikũ nĩwe mũkenya mwonjoria mũnini. John Maina na Walter Nyamweya maugĩte na thengia wa bajeti cia nau kabere gũkorwo igĩthomwo na igakorwo nĩ cia mbeca nyingĩ itikoretwo ikĩringana na mabataro ma mũingĩ. Makorwo mabangĩte bajeti ĩrahota kuhusisha mwananchi, na kuga nĩ ĩrahusisha mwananchi wa kawaida nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ciheanwo counties, mbeca iria ingĩ citwarwo mathibitarĩ-inĩ, mbeca iria ingĩ citwarwo mathukuru, nĩgetha gũkorwo kwĩna mbeca cirateithia mwananchi wa kawaida. Our focus iende katika kupunguza gharama ya maisha na pia kuhakikisha kwamba kila mtu angalau amepata pesa mfukoni ili aweze kukidhi mahitaji ya familia yake na hata yeye mwenyewe binafsi. Maugĩte maũndũ ma mũthingi ta ũgima wa mwĩrĩ, mathomo na wonjoria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo mekĩrĩirwo mũno. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ John Muigai. Ũndũ ũrĩa Wanjikũ arenda nĩ mwana wake akarĩa akahũna nake akahũnĩra hau, health ĩgakorwo ĩ njega, athiĩ thibitarĩ agathondekwo atekũgiĩka. Nĩ kũrendeka arĩmi magũrĩrwo irio ciao wega nĩguo mathiĩ kũrĩa ndũnyũ makendia indo ciao na njĩra njega magathondeka mbia. Nĩ morĩtie ambunge gũkamũrĩka ndereti ĩyo na maitho merĩ mategũkungia ũteti wa ciama nginya matigĩrĩre mũingĩ nĩguo ũkagunĩka. Rĩu no tũhe mũno bajeti ĩno ĩrathondekwo ĩkĩrwo thĩiniĩ kũndũ ĩngĩhota gũ create employment nĩguo nyanake ici irarĩkia macukuru, ingĩ ireka makothi, ingĩ university, ingĩ macollege cihote kuona mawĩra. Ũndũ ũngĩ nĩ corruption ĩthire, tondũ kwĩna ici mũno wa mbia cia mũingĩ, na ũici ũcio ũngĩthira bũrũri wa Kenya no wagĩre. Tutumie kile kidogo ambacho Mungu ametupatia kama taifa na tuweze pia kufunga mianya ya wizi wa rasilimali za taifa. Pesa zipatikane kwa mfuko wa wananchi kama vile serikali ilivyoahidi ya kwamba itaweka pesa kwa mfuko ya Wakenya. Na to nginya o mwaka tugakoragwo tugikomba mbeca, nĩ twagĩrĩirwo gũkoragwo nginya atĩ mwaka fulani nĩ tũrabanga ta rĩu mwaka ta ũyũ gũbangwo mbeca iria twĩ nacio, okorwo nĩ 3 trillion, okorwo nĩ 1.5 trillion, mabangĩre budget ya 1.5 trillion kana ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ kana ĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ, bũrũri wambe wĩthukie ũhote kuona ũrĩa guo ũngĩhota kwĩrũgamia, no ti gũtũraga na ũhoyo o hĩndĩ ciothe, ũhoyo atĩ ndege ci o mũthenya president aroneka mĩera-inĩ agĩthiĩ kũhoya mbia. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atanyĩtwo gũgathoma bajeti ya mũigana wa ciringi tiririoni 4.2 mbere ya mũico wa mweri ũyũ wetandatũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Matama mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana na ngoiga ti ta gũkũ kũmagwo nĩ ngũmũhoya tu ndĩmũhoe tu na gĩtĩo mũnjĩtĩkĩrie tu nyune protocol hanini tu ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ niĩ ndiraigua ta ingiuma studio itaiguĩte munjuga, ndiraigua tu njĩtĩkĩriai tu. Kayorayo kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Oh yes. Nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩ Madaraka Day, nĩ mũthenya wa bũrũri, no reke tu na gĩtĩo munjuga ndakaunjuge bũrũri. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wendaga nĩguo wĩgune gaku nĩgagĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Munjuga ũmũthĩ munjuga eko. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Munjuga, munjuga we. Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ ihu nĩ rĩaku, nĩwanyitwo Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Chunga shots. Yeah. Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuri ũkĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mr. Mujuga cui wa Githurai, jeshi ya Duberi na watambua. Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njohi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu thikona. Nĩ ndamenya kũrĩa Munjuga arĩ, e harĩa Duberi Karũnga aikarĩte kaunta-inĩ. Mr. Mujuga aranyua kaũkĩ hĩndĩ ya madaraka. Chomora. Yeah. Wadora. Habari ya Kangema. Kangema kwena Munjuga. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mama we karĩa mbũri. Munjuga. Jack wa Ford. Kwanyu mathioya kwena Munjuga. Eh, Mr. Mujuga. Mujuga Duberi. Handũ hetagwo Karũnga. Ah, rwĩmbo rũu ndinarũnyotoka, ndinyotokete Munjuga, ndinyotokete. Rudia wimbo. Kaĩ ũraiyũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Ndarũcokera tondũ ndĩna hinya ũcio, executive power. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Wendaga nĩguo wĩgune gaku nĩ gagĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Rwĩmbo rũrũ nĩruo matigari marĩingĩraga naruo hĩndĩ ĩrĩa megũcemania. Munjuga we. Matigari na Munjuga matingĩthiĩ hamwe. Gĩtiga kũmũkana waigua atĩ ihu nĩ rĩaku, nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Mujuga ndakarĩe kahũtĩro ka gavana. Aikare haraihu. Chunga shots. Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩ ngorwe mwanake tiga kũnogia thuri ũkĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Mujuga no kaũki aranyua harĩa Ndumberi. Aikarĩire sina tabu. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Yathũra ndatheri. Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njohi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akĩnjĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akĩnjĩtaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Achilia. Enjoire. Gatanga no anga kwĩna Mujuga. Karongo njiriga Itheka New Jersey. Kũu kwĩ Mujuga. Kali ni kali. Nĩ ngogoyo ya Madaraka Day. Ngogoyo back to back. Nĩtũratũraga rũraya tũcũthĩrĩirie o Kenya. Nyakerwo akiuga tũtithiĩ, Ngai akiuga nĩtũgũthiĩ kuo tondũ nĩkuo twaciarĩirwo. Ngai akiuga nĩtũgũthiĩ kuo tondũ nĩkuo twaciarĩirwo. Twatũraga Amerika tũcũthĩrĩirie o Kenya. Mũthũngũ aregete na ithuĩ. Ngai akiuga nĩtũgũthiĩ kuo thigira witũ nĩkuo rĩ. Ngai akiuga nĩtũgũthiĩ kuo thigira witũ nĩkuo rĩ. Ngogoyo nĩ tate. Twatũraga rũng'ũrĩ-inĩ tũcũthĩrĩirie ituamba. Amwe makiuga tũtithiĩ, Kĩmathi akiuga nĩtũgũthiĩ kuo ng'ũndũ ya iria na ũkĩ. Mathenge akiuga nĩtũgũthiĩ kuo nyũmba ya Mũmbi twĩbũngie. Kabisa. Nĩtwarugithirio cienja, kahũa gaitũ gakĩũra, na iria ritũ rĩkĩũra. Mũthũngũ mũirũ arega karĩa kaba irimũ rĩtakũĩ. Mũthũngũ mũirũ no mũthũnga ũrĩa ũthekaga cong'e. Nĩ mũũru ũyũ. Ngogoyo nĩ tate. Nĩtuomĩrĩirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ. Moka makĩonio rũkũre tũkĩmenya atĩ mwana mwene aunagĩrwo iganjo nĩ ithe tũkĩmenya atĩ mwana wa mũmwe nĩakuagĩra kĩrĩndĩ Kabisa. Mũtharaba-inĩ kwambĩrĩria mũrorongo ituma rĩa ngoro Kenya ũrigithathi mũkĩendia Matiba kiuga nĩ kaba gũkua mũbira ũkĩgwa kĩharo Rũbia kiuga nĩ tũkũruona gũtirĩ mauga tũire mathirire othe na twakinya kĩa mĩtei tũkĩgwa tũkome na nda nyũmba nene amwe makĩũra no Ngai akiuga no nginya rwenje marĩ ũturi no magoka no Ngai akiuga no nginya rwenje marĩ ũturi no magoka magoka tu na twathiathia hanini Matiba kĩambwo mũtĩ-inĩ Rũbia kĩambwo mũtĩ-inĩ Bagari akiuga nĩngũigwo thĩ tũtiarĩ kwerũ maithinga Nyina wa Koigi rĩrĩa augire mbu magĩtahwo maĩ ciane Kabisa. Gũthithina Kĩbaki agĩũka na thano gũtũkĩano itumatuma amwe magĩthiĩ na rwĩgĩ Kamaru akiuga tũrekie mwana ũkĩrĩ na mwene Kamaru akiuga tũrekie mwana ũkĩrĩ na mwene Nguguyu nĩ tate. Kenai inyuothe aciari kenai inyuothe arata na mũmenye Ngai arĩ na ithuĩ Kenya no tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha pamoja Kenya nĩ tũkũmĩaka Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ Kenai inyuothe aciari kenai inyuothe arata mũmenye Ngai arĩ na ithuĩ Kenya no tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha pamoja Kenya nĩ tũkũmĩaka Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ Kabisa. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ngogoyo back to back. Cirigithagia turicio ĩno irĩturwo maitũ gĩciro kĩmenyi nĩakĩmenye kĩrigwa kĩrigwa nĩtweyathire kũria njũgũma ici watũria njegeke ũkarũa nakũ matimũ icoagia na ngo ici wĩ nacio no ituĩke tũhũ. Ũragiria nyenjo na ndũrĩ rwenji na ndũrĩ ngũri korwo nĩwe uragia mbura tũkahanda gwitũ ndĩngiura wĩkĩona ũkĩingĩ ũhĩmbagĩria thiaka na mĩguĩ nyamere na irĩndĩ ũtarĩ magego tigana nayo warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbĩ ĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Wathurire mũgĩ ũkiuga twarwo manyani akoragwo wenda mũka wakwa ũkoiga theco cindano ya heho wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwethaga ũuaga ũmũthĩ na rũciĩ koira. Wewe wahĩtĩrĩro wendaga ũkĩ no kenda mwatũ ndũngĩmenya kũbĩra no menye kũhoria njũria ngwĩrĩre gĩkũyũ-inĩ mũkami atigagĩrwo ngĩarutage nyenje ĩno ng'eni nĩ kwĩkũinya mahĩndĩ na itinyagia arũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Ũroigire bunda atĩ no itwarane na mbarathi ũkiuga nĩwe ngia na nĩwe mburĩki ngari ĩrĩ bara nĩkĩo rĩrĩa ngũrĩma nĩmaga na nganja ta ndĩ thũgũrĩ ndegekeirwo mũtitũ ndũkanjegeke nditũragia thithi. Ũrĩa niĩ ngũkwĩra kũhonoka nyongo tiyo ndigana na kĩrembwe kĩa iti kĩninũkagio ĩno warũiti kĩenda na ithuĩ twambire gĩkũyũ na no ithuĩ tũgatirira ng'enda nĩ mũthuri ndĩagaga mũtegi thime thimũre warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Tũiraga gĩthomo nĩ gũikio nĩ mũikaikanio kaĩ ikĩrĩnyaga twathairie kĩgongona gĩtheru ũi nyũmba itũ nĩ mwagũthire twaimĩte irima ukweno ndĩrathĩ no tũneire Ngai atuĩke mũtegi. Mwaki mwena irũngũ mũikie cumbĩ riko gĩkũgamba mbwe ĩno ĩrĩ gĩcinga ĩgũcina guothe yaga kũhĩtwo ngarĩ na kĩrĩnja nĩ ikĩrio rigitĩ kĩhũndũke na yarema mothe twĩre mwene nyaga aiyũrie kĩgũtha warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Ehera ĩ ehera warũiti ehera. Kabisa. Ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ ĩ warũiti ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio na cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngogoyo back to back. Kabisa. Wa mbere mũgĩkũyũ, wa kerĩ mũmĩrũ. Twaria ĩna kĩeha kĩingĩ mũno twamenya ũrĩa twendete nĩ warĩkia gũthira. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩna mũkũririkana ĩmĩtwa twehĩtire rĩrĩa twarĩ kwa Jomo riũa rĩ gatagatĩ tũtikendia rũrĩrĩ kana bũrũri witũ. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakinyirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Kabisa. Ĩno warĩ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiuma raya ĩna iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ya mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ĩnĩ mũkũririkana ciugo ciaririo nĩ Jomo mbere ya Nyakĩnyua ĩna ikuru mũgumo-inĩ tũmĩrĩrie mateke nĩekũnyita rwathatha. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩno warĩ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiuma raya ĩna iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ya mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ĩ Mũgĩkũyũ wa tene ethigaga njũgũma na itimũ na rwanjũra ĩ kĩu nĩkĩo kĩrumi na rĩrĩa marathita ĩ maragia rwario rũmwe. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩtũcoke mbara nginya ĩtũcire rwario rũmwe tũtige gũtigana ĩ ta njĩra ikĩahũkana tũtikahane Ngai nĩoragire mũrũ wa nyina. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩno warĩ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiuma raya ĩna iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ya mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Ĩtigai kwĩrĩra ĩtamũrĩrĩre njiarwa ĩno nĩ ya ngariũko ĩgũtirĩ ũtaragĩkua tũrĩragĩre njiarwa ĩcikona gwa kwarara. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩno warĩ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiuma raya ĩna iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcuthĩ kĩa ngamana. Wakaiga Yo! Ng'ombe ici ciaku kaĩ citakenia mũno na cianyoroka ngothi kũnyoroka. Karĩ maguta ũrambĩrĩria gũcihaka. Ai, ciumia igĩrĩ thiru ng'ombe ici ciaku ciragĩthararĩte gũtharara. Kaĩ itarakĩmenyire thiri nĩ Force One. Atĩ Force One? Ĩni. Force One nĩ ndawa ĩna hinya na yũragaga mĩnyoo ya mĩthemba yothe. Ũringithanĩtie na ndawa iria ingĩ cia mĩnyoo rĩ, Force One ĩkoragwo na cobalt na selenium iria itũmaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force One no ĩheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũũri. Ah, nawe mĩnyoo ũmũthĩ nĩ ĩkũnyinamĩria. Ndathiĩ kũgũra Force One. Force One nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force One Super na Force One Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force One kuma Hikem Essentials. Kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ atarani nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kwĩmenya, gũcenjia mwĩcirĩrie, mĩgendere na mawĩgwi ma mũrwaru ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria, wĩ ndereba wa taxi kana boda boda bas, ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ ũroywo na ũritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tondũ nĩ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio na iyũ na iyũ hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya WeGo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo ũtũme kũrĩ 20425. WeGo, let's go. Halo, mdos. Nĩ John, ndereba rori. Ah, sema John, umefikisha mzigo? Boss, hebu ingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa maimai yo boss. Umeita mechanic? Ndio boss. Kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Coop Bank imefungua branch mpya hapo Maimahio. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamutura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Halo, boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Halo. Ah, nimekata. Coop Bank sasa tumefungua tawi jipya Maimahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Maimahiu Narok. Tutembeleeni, twende safari pamoja. Coop Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Nguoyo nĩ tate. Nayoki nzambe motindo ya mpasi banyokoli yo yaka pembeni nazali sewa yo ya motema tovandi bomwana tomeseninga na yo dunia tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama ezali mabe na yo okomi na mpasi naza te nakoya na Kenya na Toyebani bomwana totamboli Kenya mobimba nga na yo. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu toyebani. Arambe, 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 arambe nyayo. Ngogoyo ĩratatataũke. Ngogoyo yatigia ndagĩka 20 nĩcio itigarĩte. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Ciĩko ngeithi cia timekeeper Morgan wa bangainĩ wĩna ndagĩka 2 cia gũtũma ngeithi itanahinga chapter ĩyo. Star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa ũkwĩrwo ho, ũkorwo ũgĩkĩra mbeca mũhuko. Re mbeca nĩ icokete. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Andũ akwa mũharĩrie mĩrao wega, tũthiĩ ma bypass tũgabange ũhoro wa matigari group. No nginya andũ maheo namba kwa matigari. Yeah. Wajiko wa andũ akũrũ. Happy Madaraka Day my sister. Asante sana. Gataga Gogoyo Fraternity. Asante Kirinyaga. Asante Limuru. Asante Nyandarua. Asante Roare Metumi, asante. Asante Kajiado, Narok, Nakuru, asante. Mombasa, Lamu, Uasin Gishu, thank you. Laikipia, Embu, Meru, thank you. Bũrũri wothe, thank you. Ũgĩe na madaraka njega hwaĩ-inĩ, harĩa ũgũthiĩ gũkenia, harĩa ũgũthiĩ gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ wĩmenyerere munjuga. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Timekeeper nĩekwenda kũgeithia Mheshimiwa Amos Mwaga wa Maina, mũmbunge wa Starehe, Kansela Kimani wa Gĩthingiri, Thuo wa Mũthurwa, Kanyere wa Mũthurwa na Kama Jubilee CBD, na andũ othe a Starehe na bangainĩ arĩa mendete Ngogoyo nĩ mwageithio nĩ Timekeeper Morgan. Nĩwe uma timekeeper witũ, thengiũ mũno Morgan. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Rũciũ bado no holiday. Njoroge rũciũ tũtiraroka. Rĩu no ũthiĩ Naivasha ũngĩenda. Niĩ ndigũthiĩ kũraihu, ndathiĩ gwetha matigari. Karoka wega i. Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakofunga na duni. Ngatho cia mwanya inyuothe, ona muta wa Gĩthĩnji ekũrĩa Eburo Hills, thengio mũno. Mũndũ wothe wandĩka message, ona ũtanahota kwandĩka message, governor anasema asante sana. Awe ndahota gũthomera message ona itanahota gũthomera message iganĩro o ũguo. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakosonga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakosonga na duni. Kabisa. Mathaa 5 ma ngogoyo marorete guthira. GVN ya Thesha Elio Digakuya geithania Dubeli wawa. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakosonga na duni. Nake Nairobi, wanasalisa duni. Nake Nairobi, nakosonga na duni. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Kenya tunayoipenda, tushangilie Kenya, taifa letu tukufu. Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka, Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kabisa. Nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Unayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, hatutaki matata Kenya. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kabisa. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya ni mama yetu, tena ni baba yetu, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele. Sitaiacha Kenya nchi yangu. Mimi ni mwana Kenya daima. Na nikienda ng'ambo nitarudi. Mimi ni mwana Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na wageni. Mimi ni mwana Kenya daima. Wala sitapotoshwa na wabaya. Mimi ni mwana Kenya daima. Wenzangu, wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Aikari a gatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thinacara tigetie ndagĩka 8 gavana nĩ kumĩra aroimĩra, no mbere ĩyo ndereba tathikĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi, boda boda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ, rĩu wĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. WeGo nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku wĩra-inĩ na ĩgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa WeGo ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku ũndũ ũmwe na kĩbandĩ, na ũkorwo wĩ mũhĩtũkie. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, nĩ njĩra hũthũ na gũtirĩ tũrũgano tũingĩ ũraheo hau twa mbunwaci. Download WeGo app o rĩu thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkorwo wĩ kuo. WeGo, let's go, drive smart and more. Good evening kijana Jeff Kuria. Asante, karibu sana. Happy Madaraka Day. Umekuwa na siku mzuri? Mimi naweka zote on ndio usikike. Karibu sana. DJ yako on. Kama DJ yako on tuko sawa. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai. Thengio. Asante. Nĩguo nĩguo, thengio mũno. Jeff Muga. Jeff no akĩkorirwo rĩrĩ itakĩũĩ nĩ hahangĩ no kaihutĩtie guothe kana waragĩria backup. Na sasa ĩkarehe maũndũ nĩ kwendwo ĩrorwo tondũ wa ageni arĩa maroka nĩ ũndũ wa kĩrĩrĩmbĩ. Ĩtiguo. Karibu sana. Asante sana. Wakirota kwanyu nĩ kwega? Gwitũ gwĩ thayũ, tũtirĩ na ũru, tũrĩ andũ akenu, amu tũrĩ amenyerere. Very good. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Nĩguo. To tũrakĩbambana. Niĩ ndaumĩra ngũgũtigana rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, twathiaga tũkenete. Ta ngĩcine rwau. Gĩtonga wa Gathuma. Karibu sana. Nĩtuomĩrĩirie mathĩna hamwe na maruo maingĩ, tũkĩũmĩrĩria mathĩna maingĩ Ngai witũ agĩtũiguĩra, tũkĩũmĩrĩria mathĩna maingĩ Ngai witũ agĩtũiguĩra. Nĩrekei ndĩmũganĩre thĩna ũrĩa twarĩire ithuothe, nĩtuonire thĩna mũingĩ Ngai witũ agĩtũiguĩra, na nĩtuonire thĩna mũingĩ Ngai witũ agĩtũiguĩra. Na twakinya kanjĩ kerũ tũgĩkora kaiyũrĩte, Ndoithia kiuga tuĩke ndaraca gũtirĩ waire gĩtũire, Njoithi akiuga tuĩke ndaraca gũtirĩ na tũthiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Aciari amwe na ciana makĩrwo nĩ make kambĩ nao makiuga nĩ mekũmĩaka inya ũragĩra kũingĩ nao makiuga nĩ mekũmĩaka inya ũragĩra kũingĩ na twakinya kambĩ ndathi tũgĩkora wagathuma agĩtwĩra ikaraiya ngamũmathĩre kĩraikũ agĩtwĩra ikaraiya ngamũmathĩre kĩraikũ twaigua ũguo nĩ twakenire.